Makibi rĩ, Makibi nĩ mũndũ ũtangĩahotire kũmwĩrigithia tondũ yarĩ kada friendly na arĩ mũndũ njofio. Makibi ndakinya Nairobi rĩ, nĩwe wambire kũndũnga, akĩnyona ndĩna mbahaca nguĩte, akĩnjũria nĩkĩ gĩkĩ ũkuĩte, ngĩmwĩra nĩ nyĩmbo, woka kũina ya? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra nĩ ũkũina brother. No nginya rĩngĩ rĩ, nĩarĩ guoya, gwa Kamarũ ndaiguaga nĩarekondaga, no ndaumaga Thĩka purposely atĩ ndathiĩ gwa Kamarũ. Ndona nduka ĩyo ya Kamarũ ũguo na ngaigua kũu thĩiniĩ, nganyitwo nĩ kĩguoya kĩngĩ ngarigwo rĩu ma angĩnjĩra nyingĩ ngũthiĩ kũmwĩra atĩa. Kamarũ nyĩmbo iria ainaga rĩ, na ici ciakwa rĩ, angĩthikĩrĩria kũnjĩra atĩa, tondũ ndaigua aini makiuga atĩrĩrĩ, producer aingĩ nĩmoragaga mũndũ ngoro, ũthiaga mekĩra rwĩmbo rũu kwanza rwekagĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo, nĩangĩathire arwĩkĩre oro hĩndĩ ĩyo wamũnengere, akwĩre ũraina tĩri, akwĩre ũraina umbuthĩ ndũrĩ ũndũ ũroiga, rĩu ũkauma hau we ũkuĩte ngoro nawe na ũkemena. Wacainaga agreement nyandĩke na Gĩthũngũ, na rĩngĩ we ndũrĩ mũthomu, tondũ aini kwaria matiga nĩ talent, gĩthomo ti mũno especially aini acio a hau mbere. Ũguo no ngĩreherwo mabomu hau ndũra understand ũrerwo atĩa, we no ũnengerwo kĩrĩa ũranengerwo na wĩiguage redio-inĩ oro hau nĩho wakinyaga. No yaugaga atĩrĩrĩ, nĩwendia copyright ciaku he ũcio wenderia producer, ũguo ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩgĩra harĩ we o tiga kĩrĩa akũnengeire. Wakahiga nĩnia wandakorokera wĩna ciũria kondorita tondũ ndĩmũtukanĩre kondokĩrĩra ndĩraigua Sami nĩkĩra ndukania matanda ĩ njĩra nĩ haĩ na ũndũire njĩra nĩkĩ nĩkanitha ngũgĩtiga kana ngũbuata ũndũire nĩkanitha ngũgĩtiga kana ngũbuata ũndũire gũkwĩbanga ndĩrerwo mbũri ya kĩama atĩ Sami no nginya ndute njoke ngore mama witũ ndĩmũhe mbũri ya wũirwa njoke ndithie mũtumia na ciana ciakwa cia airĩtu nĩguo ndirona mĩtino ĩna ing'oki ti kana ngore nĩkĩawa ndakũrokera tondũ ndiũĩ kũrutia kũ nĩkĩawa ndakũrokera tondũ ndiũĩ kũrutia kũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kate Infinity na Wandua wa Mwangi ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Kabati na tũkĩte gũcerera mũini wa nahau gabere nĩguo akorwo agĩtũhe thabarĩ yake ya ũini, atwĩre ũrĩa maproducer magĩkorwo makĩhinyĩrĩria aini na aini o ene bado. Na koguo tondũ ndĩna mũruna wakwa nĩngwenda kũmũnyita ũgeni amũgeithie nake akorwo akĩ-introduce mũgeni witũ. Karibu sana. Yes, thank you mũno Kate Infinity. Yes, wĩ mwega mũrori witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ tũngetĩka Wandua wa Mwangi. Toguo mwakĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno makĩria wainĩte nyĩmbo cia nahau gatene. Kagita mũno rĩ, kĩnde mũnengere mwaro ũragĩtũgeithia hatũre we nũ na nĩ nyĩmbo ta irĩkũ wakĩnyita. Karibu sana. Asante. Ndamũgeithia eroreri othe a Wandua TV na Kate Infinity. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Harrison Ngugi, no rĩtwa rĩa ũcani njũĩkaine ta Harrison Kahiga kana Kahiga Stone. Niĩ njiarĩirwo gũkũ Kabati na nokuo ndanjĩrĩirie gĩthomo gĩakwa mĩaka ya nahau thutha, thukuru wĩtagwo Mũkĩrengo Primary. Ngĩthoma ngĩthiĩ
ngĩrĩkia nginya standard 7, ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ secondary mwena wa Kandara, nakuo ngĩthoma mĩaka ĩna thukuru yetagwo Ng'araria secondary. Ndoima Ng'araria nĩndagĩũkire kũhang'wo ta anake a rika rĩakwa ũrĩa twakĩhang'aga ihinda rĩu, na wĩra ũrĩa warĩ mũnene mũno hĩndĩ ĩyo nĩ gũtua kahũa macamba, tondũ macamba twathiũrũrũkĩirio nĩ macamba gũkũ, na nĩtwagĩthiaga na marori tũgagĩthiĩ macamba ma nagũkũ Kĩambu. Thutha wa gũtuanga kahũa kĩndũ ta mwaka ũmwe, nĩndacokire mũthee akĩnjĩra kana no nyende gũthiĩ wĩra ũngĩ tiga wa kahũa. Ngĩmwĩra ĩni baba, no nyende tondũ ndagĩthomaga nĩguo ngakĩandĩkwo. No mũthee endaga thiĩ ndĩrute wĩra wa ũthibitarĩ tondũ akĩrĩ ndagĩtarĩ. Rĩu nĩwona cio qualification iria ndarĩ nacio itingĩanjĩtĩkĩririe kũingĩra medical school. Ũguo ngĩra mũthee no ndĩgĩcokerire ndore kana nĩngũgĩka wega sciences. Harĩ ona hinya mũthee tondũ akĩrĩ na ciana ingĩ nyingĩ athomithagia, akĩnjĩra rĩu ũhoro wa gũcokera twambe tũthenjie, we ũngĩona rĩu wĩra we kaba ũgĩethe wĩra ũkĩandĩkwo. Na tondũ ndarĩkĩtie thukuru ndĩ mwanake mũnini, ndarĩ mũnini mũno, ndarĩ na mĩaka 17, nĩndagĩetereire mwaka ũcio ũmwe ũthire ngĩoya kĩbandĩ. Na ndoya kĩbandĩ nĩguo ndacokire ngĩona handũ hara advertise tũwĩra twa factory fulani mwena wa Thĩka, ngĩ apply na ngĩtwo interview. Ndathiĩ nĩndoirwo, tũkĩoywo tũrĩ anake aingĩ tũkĩanjia gũ train-wo kĩndũ ta mwaka mũgima ũhoro wa macini cia gũtuma nguo, yani ũhoro wa textile technology. Ngĩrĩkia mwaka ũcio ũmwe na magĩcoka magĩtwandĩka o kũu. That was in 1981 nĩguo ndanjĩrĩirie wĩra kambuni ĩyo yetagwo Thika Cloth Mills, na ngĩrutanga ihinda rĩa mĩaka 8. Ngĩcoka ngĩona nĩ wega ndĩrute wĩra wa accounts, na tondũ Thĩka nĩ gwakĩrĩ na library na twarĩ na mathaa maingĩ na twathiaga wĩra na ma-shift, nĩndagĩthiaga gũgĩthoma ngĩcoka ngĩ-book kĩgeranio kĩu kĩa accounts, na twekaga na body yetagwo KASNEB. Na ndahĩtũka nĩndakĩingĩrire kĩgeranio gĩakwa. No ũndũ ũrĩa warĩ mwega na kambuni ĩyo itũ nĩ atĩ ũngĩekire course especially ya mathabu, matiathiaga kũ advertise wĩra ũcio na kũu nja, moragia aruti a wĩra mũndũ wĩkĩte agakĩona. Nĩndagĩcokire ngĩgĩcenjio wĩra ũrĩa ndarutaga wa macini na kũu thĩinĩ ngĩrehwo office, na wĩra ũcio nĩndarutire ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ 5. No ndĩ kũu wĩra-inĩ nĩndambĩtie wĩra wa ũini, tondũ naguo ũndũ wa ũini wanjĩtie mbere. Ũguo nĩndatunga nyĩmbo ciakwa ngaiga. Nĩndagĩkorirwo kwĩ hĩndĩ ndakĩthire ngĩrekondi nyĩmbo, na ndarekondi nyĩmbo nĩndonire ciĩna baida harĩ niĩ, tondũ kũringana na ũrĩa kaseti ĩyo yandwarire, ndĩandwarire ũru, ona gũtuĩka ndĩakĩmenyekanire mũno, but nĩndonire nĩ wĩra mwega na ngĩcoka ngĩ-decide gũgĩtiga wĩra concentrate na music. Warekondire nyĩmbo cigana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo twarekondaga nyĩmbo 12. Kaseti ĩyo ya mbere wauga nĩwonire na baida? Ndĩandwarire ũru, tondũ in fact mbere ya nĩguo njoke kũmĩrekondi-rĩ, nĩndathiangĩte kwĩ ma-producer, tondũ hĩndĩ ĩyo warekondaga nyĩmbo ciaku kaseti-inĩ ũgatwarĩra ma-producer. Ũguo nĩndageretie gũtwarĩra producer aingĩ kĩndũ ta mĩaka 3 kana 4, ngona gũtirĩ mũndũ ũra-respond. Wathiĩ ũgakora gũtirĩ mũndũ ũrakũhe anja ĩrĩa njega atĩ nyĩmbo ciaku nĩthikĩrĩirie,
nĩ ngakũrekondi ũrathiĩ ũkerwo bado. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire niĩ ngarekondi niĩ mwenyewe, ndathire kwĩ producer ũmwe warĩ oro ngumo, ngĩthiĩ ngĩkĩmũkora, ngĩthiĩ ngĩmũria kana nĩarĩ athikĩrĩria nyĩmbo iria ndarehete. Akĩnjũria nyĩmbo irĩkũ mwanake, ngĩmwĩra he nyĩmbo ndarehete gakaceti mũkĩnjĩra ndige mũthikĩrĩrie. Akĩra mwanake warĩ hau atĩrĩrĩ wetagwo Gĩthaiga, Gĩthaiga ta rorera mwanake ũyũ gakaceti kau gake arauga. Na rĩrĩa Gĩthaiga andoreire nĩakonire, agĩũka agĩkaigĩrĩra hau metha-inĩ akĩnjĩra gakaceti gaku githĩ tiko gaka kandĩkĩtwo Kahiga Stone. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩko. Basi nĩko gaka. Ngĩmũria atĩa rĩu, akĩnjĩra gaceti ĩyo ndĩrĩ yathikĩrĩrio. Na harĩa andutĩire, arutire handũ harĩ na gakatoni, nĩ gakatoni ciaikagio, na ciarĩ gaceti nyingĩ mũno makĩria ma 1000. Ũguo ngĩihũrĩria ngĩona atĩ ona nyĩmbo ici producer matwĩtagia rĩ, matithikagĩrĩria ciothe. Na ũguo ingĩikarire o njũĩ atĩ rwĩmbo rwakwa nĩ ndwarĩte kwa producer fulani nĩagathikĩrĩria, no ndagathikĩrĩria. Ũguo nĩ ndaikarire ndeta ihinda inene mũno rĩa kũmaheaga mweri ũmwe, mĩeri 2 ngathiĩ, na but no wĩra wa tũhũ ndarutaga tondũ itiathikagĩrĩrio. Nĩndacokire ngĩũria mũthuri warĩ o kũu twamenyanĩte nake, o mũini wa hau kabere wetagwo Gĩceha. Ngĩmũria Gĩceha kanyĩmbo kũrekondi arĩ mbeca cigana. Akĩnjĩra ũngĩkorwo na ngiri ciaku kuma 10,000, 20,000 nĩũkũhota kũrekondi kĩ? Na tondũ niĩ ndakĩrutaga wĩra rĩ, nĩndamenyaga 20,000 rĩ, no gũthiĩ wĩra-inĩ ngombe kĩrĩa sacco itũ. Na noguo ndekire. Thutha wa mweri ũmwe ndacokire Nairobi ngĩra Gĩceha nĩndĩronire mbia na nyĩmbo ndĩnacio, rĩu nyonia studio. Gĩceha akĩnjĩra atĩrĩrĩ, studio rĩ, ngũgwĩtĩra tondũ he recording marĩ nayo ya Gacerwa wa Maitũ. Akĩnjĩra ngũkuonia mwanake wĩ haha kuonie studio, wathiĩ mwarie na andũ a studio, arabu aini mekuo gũkũ, aini session musicians arĩa mangĩkũinithia. Tũgĩthiĩ ngĩonio studio ĩtagwo Andrew Gold yarĩ na kũrĩa State House, na ngĩthiĩ ngĩrwo ithaa rĩmwe kũrekondi nĩ ciringi 1,200. That was back in 1988. Na ngĩkĩrĩha a deposit na ngĩmbuka, ngĩcoka ngĩũka ngĩcaria aini, ngĩona mũini wĩtagwo wa Mũmbe, ngĩcoka ngĩona ũngĩ wĩtagwo Makibi James, na mwanake ũngĩ onake wĩtagwo Gatũng'ũ Siga. Rĩu acio nĩo twainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere biũ na gũkĩrĩka wega. Rĩu ona mbeca iria 20,000 ndakuĩte ona itiathirie, ndahũthĩrire kĩndũ 8,000. Rĩu nĩndarekondi, nĩndaneo master, nĩndoka nĩtweka mastering, nĩtwarĩkia maũndũ mothe na maratathi nĩndaprint. Rĩu thĩna warĩ wa kwendia, tondũ niĩ ngĩĩra na ngoro yakwa ndeciragia atĩ wona warekondi nĩ ũguo, rĩu nĩgũthiĩ ũtwarĩte matuka-inĩ ũkĩneagwo mbeca, ũkĩneagwo gaceti, ũkĩneagwo mbeca, niĩ ũguo nĩguo mwĩra wakwa weciragia. No ndacokire kũmenya ũguo tiguo gũthiaga. Ndathiĩ kũrĩa ndatwarire tũnyamũ twatwĩtaga tũsample, ũgatwara gaceti kamwe nduka ĩno na ĩno ĩngĩ, woragio atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩũhũrithĩtie nyĩmbo ici? Ũkamoria kũ? Kwa media. Ngĩmoria kwa media kwa marendio-inĩ, nĩũtwarĩte rendio-inĩ nĩrũrahũrwo KBC, tondũ hĩndĩ ĩyo no KBC yarĩkuo. Ngĩmera aca, makĩnjĩra rĩu tũtingĩhota gũkwenderia nyĩmbo ici, thiĩ ũhũrithie kwa rendio, athikĩrĩria maigue, macienda matwĩtie, na ithuĩ tũgwĩte, tũkwĩre rehe nyĩmbo. We ndekĩrithĩtie kaseti 200. Rĩu niĩ ngĩgĩcoka Thĩka na kaseti ciakwa
ngĩanjĩrĩria kwendia kũu wĩra-inĩ, andũ maigua nĩ ndĩrainire na ndĩrĩ ũmwe wao, makĩngũrĩra mũno, ciagũragwo nginya nĩ ikamba, njaruo, ngĩona kaseti 200 nĩ ciathira, na twendagia gakaseti kamwe ciringi 100. Ũguo icio nĩ ngiri 20 ciaingĩra. Ngĩendia, ngĩthiĩ ngĩrutithia ingĩ ngĩendia, ũguo finally maratathi marĩa ndaprintĩte ngiri 1-rĩ, ngĩona nĩ mathira. Karũni karĩa ndakombete comparative ka ngiri 20-rĩ, in fact ndarĩ supposed gũkarĩha na mĩaka 4, no ndakarĩhire na mĩeri 3. Na ngĩona music nĩ njega na ngĩkena mũno na ngĩthiĩ na mbere na gũtunga nyĩmbo ingĩ. He kũrĩa nyĩmbo kaseti ĩrĩa ya mbere-rĩ, yarĩ na nyĩmbo ta irĩkũ? Kaseti ĩyo yarĩ na nyĩmbo ta Banĩrona, Mwendwa Jane, Kagũre, Maitũ Reke Hikanie na ingĩ nyingĩ ciarĩ o kũu, no rĩu kũrĩa thĩinĩ wa redio-rĩ, nĩndacokire ngĩonania na mũtumia ũmwe wetagwo Wanjikũ wa Kariuki, na Wanjikũ wa Kariuki akĩhũrangĩra thikũ cigana ũna, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na competition mũno, na ithaa rĩrĩa Gĩkũyũ gĩokaga-rĩ, gĩokaga mathaa manini mũno, kĩndũ ta mathaa 2. Kwĩna matangatho ma ikuũ, kwĩna matangatho ma habari na maũndũ mangĩ, ũguo gũthaka nyĩmbo mathakaga oro hanini, ũkaigua mathaa mao nĩ mega atĩa. Rwĩmbo rũtiakĩmenyekanie no nĩ rũtiakĩnjinire niĩ hakwa. Yes. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ ũrauga nĩ rwa onakorwo rũtiamenyekanire mũno? Rwetagwo Banĩrona. Banĩrona. Rwathiaga Banĩrona mama we nĩ ũramakia andũ aingĩ, nĩ mĩtugo yaku ĩrĩa ũreka ya thoni, kuma mũthuri waku akue nĩ waumĩrire, ũtũraga kĩrabu ũgĩkunda na arũme, ciana ciaku nacio irarageithĩkia mĩeũ, ciana ciaku nacio irarageithĩkia mĩeũ. Rĩu rwĩmbo rwarĩ rũu na ingĩ ciarĩ hau 11 cigoka 12. Yes. Maratathi nĩ mathira. Nĩ mathira. Ũgũcoka ũrore na niĩ nĩ ndathiĩ na mbere tu na kũruta wĩra, no nĩ ndĩragĩthiĩ Nairobi maita rĩu maingĩ ũguo, na no ndĩragĩtwara tũcambu tũmwe matuka-inĩ. In fact no njokerie mũthuri wetagwo Kamau Electronics, tondũ nĩ ndathiaga hau akanjĩra rehe onakorwo itirahũrwo mũno kana itiretio-rĩ, no tũrĩgeragia gwĩka atĩa, kwĩra customer igũre. Na nĩanyendagĩrie o tũkaceti we, na ngĩkiuga no wega ndiakĩhĩire, ta ũrĩa andũ magĩthiaga makarekondi ũkaigua mũndũ nĩ akĩheana kaseti ya mbere, na nĩkĩo gĩatũmire ngĩe na morale ya gũtunga nyĩmbo ingĩ. Yes. Nĩ wakorwo ũkĩgweta he mũndũ wonanire nake akĩhũra nyĩmbo ciaku kũrĩa wetagwo VOK? Mwarutana nake kũ? Ndonirio nĩ mokaga Riverroy, tondũ hĩndĩ ĩyo aini makoragwo Riverroy, onao nĩ maceraga mũno kũu Riverroy, ũguo nĩguo makorekana he mũndũ wĩna rwĩmbo rwerũ ũguo. Rĩu niĩ ndonirio mũtumia ũcio nĩ mwanake wetagwo Mũkuria wa Wanjirũ, nake ainaga na gĩkundi gĩtaga Central Mohito Boys. Tũgĩthiĩ harĩa akĩrĩ, no rĩu guoya ũrĩa wakĩrĩ ho nĩ kũmũ-approach, tondũ reke ngwĩre mũndũ ũiguĩkaga redio-inĩ na we ndũrĩ waiguĩka handũ, nĩ waiguaga hinya mũno kũmũ-approach. No rĩrĩa onire arĩ handũ hetagwo Kijana Msafi, hau ũguo nĩho anyuaga cai. Rĩu nĩonaga ngĩkĩra ngaikia ritho, ngakĩra ngathiĩ mwena ũyũ ũngĩ, ndiraingĩra, ndiroya guoko, nĩ atĩa. Nĩguo erire mũndũ waiter warĩ hau atĩ ta thiĩ ũnjĩtĩre kamwana karĩa gatinde gagĩcoracora. Niĩ ndakenire mũno ngĩrwo nĩ ũretwo mũtumia haha, ngĩgĩthiĩ akĩngeithia, akĩnjũria rĩu ndĩrona ũgĩcora harĩa nja, ngona wandora, ũgacoka ũguo ũkandora rĩngĩ na ndũraria wĩtagwo atĩa, ngĩmũria ndĩ mũini nĩ hĩndĩ ndĩrainire, na rĩu nĩnguonetio we nĩ mũndũ ũngĩ, na nĩkĩo gĩatũma ngũrũmĩre, tondũ we no ũngĩhota kũndeithia. Akĩnjũria wĩna kaseti, ngĩmwĩra ĩ kaseti ndĩnayo, ngĩmũnengere, akĩnjĩra
rĩu wĩ moko-inĩ mega we rĩu kuma rũciũ anjĩrĩria gũthikĩrĩria kĩ nĩ athakĩire rwĩmbo rũu na agĩcoka akĩnyonania na mũtumia ũngĩ wetagwo Jane Mũmbi, agĩcoka akĩnyonania na ũngĩ wetagwo mwena wa Kĩmĩrũ wetagwo Gĩtonga wa Rũtere na ũngĩ wetagwo Njagĩ wa Mwĩrĩcia na magĩthakĩra rwĩmbo. No rĩu rwĩmbo na rũngĩahũrirwo Central rĩ, tondũ nyĩmbo nĩ nyingĩ, rĩngĩ rwahũragwo rũkarengwo ũguo nĩguo ahote kũhũrĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa angĩhota, no mathaa marĩ limited, rũtiakĩmenyekanire mũno, no o ta ũguo ngugĩte rũtiakĩnjinire tondũ Collins kũrĩa ndarutaga wĩra kũrĩa Thĩka nĩ makĩngũrĩire na mbia ciakwa igĩcoka. Yes. He handũ wakorwo ũgĩtũgwetera mwanarutithania na Makibi, nake mũgũcemania Makibi rĩ, Makibi nĩ mũndũ ũtangĩahotire kũmwĩrigithia tondũ we yarĩ kada friendly na arĩ mũndũ njofio. Makibi ndakinya Nairobi rĩ, nĩwe wambire kũndũnga, akĩnyona ndĩna mbahaca nguĩte, akĩnjũria nĩkĩ gĩkĩ ũkuĩte, ngĩmwĩra nĩ nyĩmbo, woka kũina ya? Ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra nĩ ũkũina brother. No karũgendo karĩa twatwaranire na Makibi rĩ, hĩndĩ ĩyo Makibi njuge ndiũĩ kana nĩ wega kũgweta, no hĩndĩ ĩyo nĩ akundaga. Thire handũ rĩu tũgĩikara thĩ mũthenya ũcio ũgĩtuka ũguo na ũyũ ũngĩ ũgĩtuka ũguo, rĩu ngĩmũria rĩu haha kaharathiĩ atĩa, akĩnjĩra no tũgwĩka atĩ. Rĩu rĩ nĩguo gĩceha acokire agĩũka, tũkĩonana na gĩceha gĩkĩndirect ũguo na tũgĩkĩanjĩrĩria rĩu ngĩinithio nĩ Makibi wa Mũmbe na Siga na gũgĩthiĩ ũguo gwagĩthiĩ kũ-back. Yes. Hĩndĩ ĩyo kũruta rwĩmbo rĩ, ũhũthagĩra kaseti ĩyo yenyewe rĩ, ĩhũthagĩra mbia cigana? Nĩ kũraringana tondũ nyĩmbo kũrekodio na thaa ta ici rĩ, mbeca iria niĩ ingĩ-spend ta rĩu ndĩ mũini wa tene rĩ, icio mũini mũgeni angĩ-spend tondũ niĩ already nĩndĩkĩũĩ marima. No mũini mũgeni rĩ ahota gũkahĩngĩcwo tondũ ahĩngĩcani kũrĩa rĩ nĩ aingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndahũthĩrire, no rĩu ndakombete 20,000 no ndahũthĩrire kĩndũ 12,000 kũrĩkia kaseti yothe, kũrekodi na maratathi na kĩ. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, Makibi magĩkũinithia rĩ na Gatũng'ũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmarĩha? Nĩ wĩra makoragwo, no nginya ũngĩamarĩhire. Na hĩndĩ ĩyo magakũrĩhwo mbia ta cigana? Hĩndĩ ĩyo reke tuge nĩ ũrĩa mũkũringana mũkũiguana, tondũ niĩ ndamarĩhire o mũndũ 800 marĩ atatũ, wa Mũmbe, Gatũng'ũ na Makibi. Na hĩndĩ ĩyo mahanaga atĩa, marĩ na rĩtwa hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩo maugaga hau River Rori rĩ, nyĩmbo cia Gĩkũyũ rĩ, nĩo marĩ backers. Tondũ akorwo nĩ mũndũ ta Gatũng'ũ rĩ, Gatũng'ũ nĩwe wekĩraga gathauti keho ka igũrũ mũno getagwo tena, hatirĩ mũndũ ũngĩ wekĩraga. Makibi nake rĩ nĩekĩraga harmony, ona gũtuĩka ona gĩceha nĩekĩraga. No rĩu gĩceha no igue niĩ anjĩrĩte ndangĩoneka tondũ nĩareka practice kwa maitũ, rĩu ngĩoya Makibi na twakĩrutire wĩra warĩ o mwega, ndingĩrira. Rĩu tondũ nyĩmbo no wacine, no producer ũgũthiaga kũmĩenderia, nĩ mawaciraga makwĩra no nginya ithakwo rĩngĩ, nĩ magũcoka magwethe rĩngĩ? Ndaina rwĩmbo rũu rĩ nĩ ndaikara nĩ tondũ ndĩkĩrĩ o wĩra-inĩ. 1993 ngĩrekodi rwĩmbo rũngĩ rwetagwo Ndũkanjunge, naruo rwarĩ rwa nyĩmbo 12. Rwĩmbo rũu ndainithirio nĩ Gĩceha na Siga na niĩ na kadengĩrĩga gwĩtwo ya gũkũ gwitũ yetagwo Gibson Mbũrũ. Twaina rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwarekodirwo wega mũno nĩ o kũrĩa Androcrophone, na tũkĩina o tũrwĩmbo twarĩ o tũthaka na andũ
na andũ magĩtwenda. No process no ĩrĩa atĩ no nginya ũgĩtware kĩ radio-inĩ, na radio no ĩno. Ũguo ona ndarũrekondi-rĩ 95-rĩ 93-rĩ rũtiamenyekanie no nĩ ndendirie. Gwakinya 95-rĩ nĩ ndonire mũcara wakwa na ndĩ karani ndĩraheo 3,000. Ndatinio kĩrĩa ndĩratinio-rĩ cigoka net pay ya kĩndũ ta 2,500, na nĩ ũrarĩha nyũmba, wĩna family, wĩna kĩ, na music nĩ ũrathiĩ mũthenya ũmwe ũkagwĩra 10,000 mũthenya ũmwe. Ngĩona ndingĩ compare wĩra na music. Ũguo ngĩandĩka marũa ma resignation kũrĩa, ngĩtia kĩndũ twetaga early retirement, ngĩingĩra music na cassette ĩno rĩu ndarekondi, ĩno ya kerĩ. Yarĩ na rwĩmbo rwetagwo Kĩrĩndĩ, Ndũkanjunge, Ndaina na nyĩmbo ingĩ ũguo Guinness ũguo. Rwĩmbo rũu-rĩ nĩ ndendangirie rĩu niĩ nyonaga tarĩ niĩ ndarĩ mũini wa mbere wa secular kuoya radio gũthungũka kwendagia na radio, tondũ niĩ ndionete mũndũ ũngĩ hau mbere. Nĩ ndendangirie ihinda we rĩigana ũna. Ngĩcoka he handũ ndacitwaraga Thĩka he producer ũngĩ wetagwo Riverside, na Riverside arĩ producer nĩ arekondete Hece Ndung'u rwĩmbo rwetagwo Bilisiba, nĩ arekondete Elizabeth Nyambere, nĩ arekondete Ikamba rĩngĩ ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa aiguire nyĩmbo iria na nĩ anjũĩ nĩ ndathiaga hau, he mũthuri wendagia nduka ĩyo yake wetagwo Burugu wa Njeri, nake arĩ mũini nĩ ainĩte na hau kabere rwĩmbo rwa Kĩandutua Mũici, Ndangiuma Mbembe. Rĩu twamenyanĩte nao na akĩnũthia. Ũguo na ngĩthiĩ kũrekondi twacemanagia rĩu hau ha Burugu twĩna Kĩnũthia, Kĩambatia, Njoroge Sam J ũguo. Rĩu nĩguo mũthuri ũcio anjĩrire atĩ nyĩmbo ici ciaku Kahiga-rĩ ndaigua ci njega, no tondũ ndũhota promotion ĩrĩ hinya-rĩ ndĩrenda tũikare thĩ. Ngĩmwĩra noguo niĩ ndirĩ na thĩna. Tũgĩikara thĩ akĩnjĩra rwĩmbo rũu ndĩrenda gũkũgũrĩra 35,000. Ndaiguire 35,000 na rwĩmbo rũu ndahũthĩrĩte 18,000 hau ũguo, na nĩ ndĩrĩwendangĩtie. Ũguo nĩ rũcoketie mbia ciaguo, na rĩu nĩoka nĩ anjĩra nĩ ekũngũrĩra 35,000. Ndamũrire no objection. Nĩ ngũkwenderia. Akĩnjĩra rũciũ tucemanie Nairobi na ũke na master ĩyo na tape iria twarekondagĩra tape cio cietagwo reels cia tarĩ nyamũ cia cinema. Ngĩthiĩ nacio ngĩkinya Nairobi kĩndũ thaa 4 ngĩkora we athiaga tene nĩguo ageka shopping ya makaseti agacoka agacitũma Thĩka, tondũ arĩ na nduka nene ya kwenderia Thĩka. Akĩndwara kwa wakiri akĩnyandĩkithia agreement hau atĩ nĩ ndamwenderia nyĩmbo icio na ndigacoka gũthiĩ kũmwĩtia nyĩmbo icio rĩngĩ. Niĩ ndonire no wega ngĩoya ngiri iria 35, na ũcio nĩwe producer ũrĩa arĩ o wa kwĩyũkĩrĩria, no nĩwe producer ũrĩa mwega biũ ingiuga, tondũ ndacokire ngĩcemania na producer angĩ warĩhaga mũndũ mbeca ciake ci ciothe mũkaumano. Aya angĩ makũrĩhaga 2,000, 1,000 ũguo, ũgathiĩ wendetie ũrĩhĩtwo tũbeca tũu tũgathira na ndũrĩ kĩndũ ũkaina, tondũ tũbeca twa gũthiĩ kũrĩa, tondũ nao matingĩendire gũkũrĩha mbia ciĩ ciothe ndũgathiĩ kũrekondi rwĩmbo rũngĩ. Ũguo mendaga ũtũre wĩ ngombo yao, o waigua wĩna nyĩmbo wandĩka ũkamatwarĩra. No rĩu ũrĩa akũnengeria ciothe 35,000. Riverside na akĩngenia mũno na ngĩkena mũno tũkĩgĩa andũ mũno. Rĩu ndanekĩrwo kĩndũ thaa 8 nĩguo tũma kwa wakiri na kũu ngoroba igũrũ Nairobi. Ndĩnacio ndĩna kĩjaketi kĩho kĩandĩkĩtwo no excuse. Yarĩ tuge karĩ gathuti ka no excuse, mũbuto wa jean na waist jacket we.
mbeca rĩu ndĩrathiĩ ndĩnyitanĩire ũguo tondũ rĩu ũrona rĩu gũkũ nĩ Nairobi na kũrĩa njikaraga nĩ Thĩka. Ndĩrona mũndũ wothe njaketi ĩyo ndahingũra mũndũ ũtekuona ndĩna na gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na mbeca nene ta noti ya ngiri rĩu nĩ 500 no tũingĩ twarĩ twa 200. Ũguo ciakĩrĩ ngiri taba ciarĩ mbeca nyingĩ ona ũkuĩte ũguo nĩ ũguo nĩ kĩndũ ũkuĩ kamũrigo. Ngĩciria rĩu nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na mbeca ici tondũ niĩ ndionete mbeca ta icio. Nona mbeca iria ndakombete wĩra-inĩ ciarĩ ngiri 20 ciĩ hamwe. Nĩguo ndaciririe nyambe thiĩ na rĩu hatirĩ rĩu mũndũ ũngĩ rĩu nĩ niĩ na Nairobi na ndakĩmĩmenyete. Ngĩambata Nairobi ya rũgongo na hau ũguo ngĩthiĩ nduka yetagwo anga Nairobi Sports ngĩona karatũ kega karĩ ka Nike. Ngĩmenya waniĩ ngũikara ta mũini rĩu. Ngĩgũra karatũ ka Nike kaumaga anga 2,500. Ngĩgũra tũkuo ũguo kĩndũ ta 5,000 ũguo igĩthirĩra nguo-inĩ. Ngĩthiĩ nyikũrũkĩte o Koinange ngĩoya ngari cia Thĩka kwa mũciĩ. Nĩndarigirwo mbeca ici rĩu nĩ atĩa ngwanjĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo rĩ he kaũndũ itanakĩmwĩra nĩ ndahikanĩtie mbere tondũ ndahikanĩtie 86 tũgĩcoka tũkĩaga kũiguana na mũtumia ũguo tũgĩtigana. Ũguo rĩu mĩaka ĩno ndĩroka kũina ya 90s rĩ ndirĩ na mũtumia njikarĩte atĩa. Rĩu ũguo mbeca ciakwa ndokire ngĩkĩra mũkondoro-inĩ na gũkũ ruthi na ũhoro ũgĩthira na kũrĩa ndĩgĩtigire wĩra rĩu ndĩraikara ũguo. Ihinda rĩrĩ niĩ ndiũĩ njohi ndiũĩ thigara ndaikara rĩu tũmaica twa mũndũ wĩ serious atĩ ndoka kũruta wĩra wa ũini itekũhũthĩra indo icio. Ona gũtuĩka nĩ ndonaga aini aingĩ nginya ahũri a indo icio nĩ mahũthagĩra mũthenya ũmwe nĩ ndetirwo ũrĩa rĩu producer nĩoya rwĩmbo na nĩ anjĩrĩria kũhũrithia kũrĩa nĩ rũiguĩka mũno. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thire ningĩ ndeyandĩkithia kĩama kĩa Music Copyright Society. Mwaka ũcio ũkiuga nĩ ũthire rĩ in fact mbeca iria ndaheirwo kũrĩa nĩ Music Copyright Society tondũ mũndũ akĩheo kũringana na nyĩmbo ciake ũrĩa ihũrĩtwo rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndirĩ ndona mbeca ta icio. Ti kũrĩa ciarĩ nyingĩ no ndirĩ ndona ona ũmũthĩ atĩ mbeca iria nyonaga nyingĩ kuma kĩama-inĩ kĩu kĩa Music Copyright Society nĩ 10,000 no rĩu kũrĩa ndoete 40,000 na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũndũ wĩ mbere mũno. Rĩrĩa wothe nĩ mwaka ũrĩkũ rĩu wana 35 na iria ingĩ wacoka wongererwo? Rĩu 95 nĩguo ndendia kaseti ĩyo ngiri 35. Twanina mwaka rwĩmbo rũu o rũgĩka promotion rĩu twarĩhagwo MCSK yatũrĩhaga rita rĩmwe mwaka nĩguo ndanengerwo iria 40 na nĩ gaceki ndandĩkĩirwo. Rĩu ici ingĩ 35 rĩu tondũ ndĩragĩka tũũndũ no he kaũndũ kamwe wandua ndamenyire wĩna mbeca rĩ ndũrigaga. Aini wenzangu nĩ mamenya story ĩna mbeca ararekondio nĩ ng'ania. Nĩ ndanjĩrĩria gũkombo haha ndĩrenda tũgathiĩ kũhũra ndaci na gũkũ ndaka-inĩ na kĩndũ kĩa ita nĩ mbeca cia gũkombora indo ũguo rũgamĩrĩra wona twakinya ndaci-inĩ nĩ ngeka atĩa ngĩandĩkĩra ũkaneana mbia ciaku. Mwakinya kũrĩa ndaci-inĩ ona ndũkwĩrwo ndaci-inĩ yarĩ ũkaigua nĩ gwathirwo ndaci mwacemania mũini ũcio akũra ndaci ndĩokire wega mũndũ ũcio ũkũmũnete 5,000 agakũnengera kĩndũ ta ciringi 500 ũgakwĩra nyita maya 5 tũgwĩka atĩ tũkũbanga ndaci ĩngĩ. Niĩ weakness yakwa na niĩ ndĩna mbeca rĩ ndĩ mũndũ wĩ tha mũno. Niĩ ndũngĩũka ũnjĩre wĩna thĩna njage gũgũteithia no nĩ ndacokire kũlearn the hard way atĩ ũngĩkorwo wĩ mwega mũno rĩ andũ nĩ magũtĩkagĩra advantage. Mbia icio reke njuge tiga kea kamwe ndagũrire Nairobi tondũ kũu rĩu Nairobi he andũ maheanaga tũratathi nĩ marendia tũmĩgũnda ũguo wendagĩrio 4,000 kaburoti. Mwakinya andũ 30 mũgathiĩ kuonio
Rĩu ndagũrĩte tuoya kĩndũ ta tũna na twendagio 4,400 harĩ mbeca iria 35 ndaheo. Andũ a maheni ti hĩndĩ manjĩrĩria wandi wa mwena Kate. Andũ aingĩ acio mendagia tũmĩgũnda tũu marĩ andũ fake. Tondũ kamwe tu no gũkoimire. Na koima rĩ, nĩ kũndũ na kũu mahiga kũndũ ndaigua gũgĩtwo mĩhang'o na kũu ũguo. Twathiĩ gũkona rĩ, ngĩkua ngoro ngĩona rĩu gũkũ niĩ njũĩ kũrĩa gwakagwo nĩ kũndũ kwĩna tĩri mwega, kũrĩa kwĩna mahiga ngiuga tirĩ na thĩna, reke cigĩikare oro hau. Twagĩikara niĩ ndanjĩrĩria rĩu gũthiaga Mombarũ na kĩrendio ũguo. Tamba ũtige twĩ haha mĩgũnda kamũiro hake Mombarũ na kĩrendio kwendia kaseti rĩ. Ici inya rĩ, kambuni no nĩ ĩrĩa ya mũtunyĩte kana no? Kambuni ciarĩ tofauti. Tũmĩgũnda tũtũ ndagũra, ũrathiĩ haha ũgakora kau nĩ gakambuni fulani, karĩa nĩ karĩa kangĩ, na harĩa mũini wanjĩrĩte atĩrĩ mũndũ ekũnyita tũbeca gũkũ Nairobi especially tũta nyĩmbo rĩ, wenda ũkahithia kĩrĩa ũguo, tondũ mbeca nĩ ithira, na niĩ no ũguo ndagĩkĩte na ngona nĩ ma nĩ idea njega. Rĩu thĩinĩ wa tũu ndaigithĩtie tũna rĩ, kamwe tu nĩko gatuĩkire gake. Kũrĩa kũngĩ ndacoka ngakora obici nĩ andũ angĩ mekuo. Makomboraga tũrumu makarogota mbeca cia andũ, ũgĩcoka gũthiĩ ũrakora nĩ kũndũ kũngĩ kũrekĩrwo printing ya ngaki, maũndũ ta macio. Rĩu ũkoria arĩa mararĩ arĩ kũ? Ũgakora rĩu ũkamenya nĩ wathingirio na ũgakĩiganĩra tondũ nĩwe wetwarire. Yes. Ndwagĩũka haha rĩu ndwagĩcokeria kwendia kaseti. Kaseti nĩ ndendagia mwena wa Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Embu ũguo ndendia kaseti biũ. Ona gũtuĩka rĩu ndĩrendia rĩu ĩno yagũrwo nĩ Riverside rĩ, nĩwe aranjĩkĩrĩra na akanjĩkĩrĩra production ingĩ ciake. Rĩu rĩ, he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mwaki Production, arĩ mwarimũ, nake atigire warimũ nĩ ũndũ wa nyĩmbo tondũ nĩ monaga mbeca mũno na nyĩmbo. Nĩ arekondete rwĩmbo rwĩtagwo Mwĩtĩo wa Mwĩrĩ na arĩ wa gũkũ gwitũ. Akĩnjĩta kahiga njigua nĩ ũthiaga Mombarũ, ũthiaga kũ na kũ? Ngĩmwĩra thiaga Mĩrũ, Kĩrĩnyaga na kũu ũguo Embu. Nĩ wendagia? Ngĩmwĩra nĩ nyendagia tondũ ndikĩagaga kĩndũ. Akĩnjĩra no ũke ngũneage cia production cia gwakwa na ũkanyendagĩria. Ngĩmwĩra mwarimũ batagiire twakũiguana. Ngĩgĩthiĩ obici gwake akĩnjĩra rĩu kaseti ĩmwe ĩno ya Mwĩtĩo wa Mwĩrĩ ndĩkũheaga na ciringi 70. Na yakorirwo yoima, na yakorirwo rĩu nĩ ya hit 1995 94 hau ũguo yahitĩte atĩ rwĩmbo rwathiaga ta rĩu. No problem ĩrĩa yarĩho nĩ atĩrĩrĩ, mwarimũ ndarĩ na network njega ya kũhota kwendagia rwĩmbo rũu. Ũguo ndathiĩ kũrwendia kũrĩa, niĩ ndakorirwo nĩ niĩ wiki ndĩreka atĩa? Nĩ niĩ ndendia rwĩmbo rũu. Akĩamba akĩnjĩkĩra kopi 500. Akĩnjĩra rĩu ũgũthiĩ wendie, wona wendia rĩ, wanina rĩ, ũke ngũnengere ingĩ ũguo. Na tũgĩgĩtwarana na mwarimũ, ngĩthiĩ rita rĩa mbere cigĩthirĩra Embu ciake ciothe, ngĩtigwo na iria ingĩ rĩu production ici ingĩ tondũ aneaga rũu rwa John Ndung'u Mwĩtĩo wa Mwĩrĩ, akanengererwa Elly John, akanengererwa rwa Faith Wanja ndĩ Rũriĩ-inĩ, na rwa mũtumia ũngĩ ũtũũraga na gũkũ Rũraya nĩ kwa itaramũririkana rĩĩtwa rĩake. Na nyĩmbo icio nĩ ciagũragwo mũno onakorwo ciao itiathiaga ta rũrĩa rwa John Ndung'u. Ndona mũgũrĩre wa kaseti ĩno ya John Ndung'u ũrĩa ĩrendia rĩ, niĩ ndatigire gũthiaga na redio. Ngĩanjĩrĩria kuga rĩu ndĩtwaraga matuka-inĩ nyĩmbo ici. Na nĩma ndatwara matuka-inĩ nyĩmbo icio ndathiaga ngagũrĩrwo. Rĩu kwanza rũu rwa John Ndung'u nĩruo rwagũragwo mũno. Na nĩ ndakĩendirie mũno, ngĩendia 95 mũico-inĩ, 96. 96 kwanza tũkĩendia wega mũno. Ndamũrehagĩra 200,000, 300,000, 100,000 rĩa kĩndũ. Ndamũrehire kĩndũ ta 2,000,000 na kĩndũ. Na rwĩmbo rũu rwĩ rwiki na nĩ niĩ tu. Rĩu niĩ ndarĩaga ciringi 30,
rĩngĩ nĩ ngũthiĩ ngona mũndũ wa kũgũra kamwe ngamwenderia 150 na ngũrĩte 70 ngarĩa kĩndũ 80 ũguo nĩ twathondekire wĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu gwakiũkire gwĩtuĩka kaseti itiragĩthiĩ mũno, rwĩmbo na rũigũrũ mũno nĩ rũkinyaga handũ rweka atĩa. Rĩu acio andũ a matuka tũkĩanjĩrĩria kũmenyana na andũ metagwo Echo Music Shop, Paulo, angĩ meitaga warĩ kũrĩa Maua ndiramũririkana wega, makanjĩtagia rĩu niĩ ndaumaga Nairobi na order, makanyandĩkĩra order ya kaseti iria marenda, niĩ ngoka ngagĩra Nairobi ngamatwara ngamahũthĩria wĩra na no ndakĩonaga mbeca. Ũguo mĩaka ĩyo niĩ ndasurvivire ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũcio wahanĩte ũkagũthira tũgĩkinya mwaka wa 2000 ngĩtwo nĩ producer ũngĩ akĩnjĩra nĩ arenda kũndekondi, ngĩrekondi tũkĩiguana nake tondũ ndaikarĩte rĩu ngĩkarekondi kuma 95 rĩu ndoka kũrekondi mwaka wa 2000 akĩnjĩra niĩ tondũ ndirĩ na mbeca ngwamba gũkũnengere 15,000 no ũhote gũtwarithia rĩtwa rĩaku redio-inĩ nĩguo rĩmenye. Nĩma ngĩthiĩ ngĩrekondi rwĩmbo rwetagwo Icio Kimi, Biringi ya Ritaya, ciarĩ nyĩmbo kĩndũ 12 na hĩndĩ ĩyo naguo gũgĩkorwo nĩ guoka station ingĩ, rĩu rwĩmbo nĩ rwamenyekanire na ihenya na gũkĩmenyeka kwĩ mũini wĩtagwo Kahiga Stone mwaka wa 2000. Yes. Idea ya gũthiũrũrũka na radio tondũ uga warĩ among the first people kana nĩwe wokire nayo warutĩte kũ? Ndekĩte ũguo ndĩ Nairobi rĩ, ngĩona mũthuri wĩtagwo JJ Muoni, area ya ya Ngiragoni Nyamakĩma akuaga karedio ũguo, nowe ndĩronaga ta arendia nyĩmbo cia gospel na ngona nĩ arendia mũno gũthia-inĩ andũ na andũ magakena mũno mona ũyũ nĩwe ũinĩte rwĩmbo rũu, ũguo akũnengere kaseti ĩyo na we nawe wamũneaga mbe na nĩ makenaga mũno makĩona kaseti magũra kũrĩ mũini, acambĩki nĩ matwendete mũno makenaga mũno na niĩ ngĩoya kaidia kau. Ũguo thĩinĩ wa Secular rĩ, niĩ nyonaga tarĩ niĩ wa mbere kwendia na redio 1995 tondũ ndionete angĩ. Ũrĩa wacokire kũngora rĩu ũngĩendia na redio nĩ Mbũrũ wa Wanja mena Boni Warusi. Yes. Twathiĩte mũno no ũtũhutĩrie Icio Kimi. Icio Kimi wathia kairĩtu gako na gũtukanie nĩ ũranyenda aciari aku ndiũĩ mangĩmenya kũngĩithia atĩa, nĩ ũĩ ndĩ mũruti wĩra mũciĩ ũyũ wanyu na ndakũrora ndĩrona ũrĩa ndaitinino, nĩ tũkwendana na Icio Kimi, woiye nĩ tũkwendana na Icio Kimi. Kairĩtu gako na gũtukanie nĩ ũranyenda aciari aku mangĩmenya ndiũĩ kũngĩithia atĩa, nĩ ũĩ ndĩ mũruti wĩra mũciĩ ũyũ wanyu na ndakũrora ndĩrona ũrĩa ndaitinino, nĩ tũkwendana na Icio Kimi, woiye nĩ tũkwendana na Icio Kimi. Twathiaga ũguo. Rĩu naruo rwarĩ rwama. Rwĩmbo rũu rĩ, reke njuge karĩ ga true story tondũ kairĩtu kau twendanĩte nako ndĩ thukuru ndarĩ form 3 nako karĩ standard 7 no niĩ ti niĩ ndakendaga nĩko kanyendaga na kũringana na background ũrĩa tũreretwo ithuĩ nĩ twetigĩrĩte mũno, kairĩtu gaka karĩ ga Gĩtonga. Niĩ gwitũ rĩ kwarĩ gwa thĩna tondũ no ũigua rĩu twathiaga kahũa nĩguo mũndũ akĩonaga tũbeca extra. Nĩ ndagetigagĩra rĩu karwĩmbo kau ngĩandĩka oro ũguo. Rĩrĩa ndarĩkirie thukuru rĩ, ndoka kũrora nyĩmbo iria ndandĩkaga ndĩ secondary rĩ, ngĩona rwĩna wana mũingĩ mũno, ngĩrũ-frame ũndũ ũngĩ, ngiuga nĩ wĩra ndandĩkĩtwo kwao nako kairĩtu gatikinyĩtie mĩaka no nĩ ndaregaga ndũgũ yakwa tondũ ndamenyaga no njoho na ningĩ kũringana watho ti wega, nĩkĩo ndareha kĩremithia kĩu na rwĩmbo nĩ rwetĩkĩrĩkire na ngĩmenyeka nĩruo. Yes.
tukiuga gũtũthia bro aja nake mũgũcemania mũkũrutana nake mbũrũ no wa gũkũ gwitũ rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ nyinĩte ndacoka kuona kamũndũ kangĩ karekereirie njuĩrĩ cagi ũguo nako kena kĩrendio no o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte rĩ mũini ũreũkĩrĩria rĩ nĩ etigagĩra mũini already araigua kĩ redio-inĩ mbũrũ ndanjaragĩria no nĩ ndonaga njĩka ũguo no niĩ ndiamũĩ rĩu ĩni tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ananyona ndĩ caini mũno ndathiĩ na arona ta ndĩ star no niĩ ndiũĩ star nĩ ndũĩ no nĩ ndatheraga mũno na makuo macio ma no excuse na twa sport ũguo ndakoragwo ndĩkĩa mũndũ no agwĩtigĩre nĩ ũtheru ũrĩa wĩnaguo no ndũrĩ na ũru twacokire kũmenya na mbũrũ thutha na tũgĩtuma ũrata no mũndũ nĩ mũrata wakwa yes kaingĩ nĩ tũiguaga producers nĩ mahinyagĩrĩria aini mũno na nĩ watwĩra we nĩ wageretie gũtwara rwĩmbo na rũtakinyĩte radio-inĩ wanakorana na challenges rĩrĩa wakorirwo ũgĩtwara nyĩmbo ciaku kũrĩ producers o toguo gũkwĩrĩte kũrĩa ndathiĩte kwa producer kũrora ngĩkora kaseti nyingĩ mũno rĩ nĩ ndagerete kũndũ kũngĩ no o toguo ngũmwĩrĩte mũini nĩ arigua mũndũ ũtarĩ waina rĩngĩ rĩ nĩ ariguoya gwa Kamarũ ndaiguaga nĩ arekondaga no ndaumaga Thĩka purposely atĩ ndathiĩ gwa Kamarũ ndona nduka ĩyo ya Kamarũ ũguo na ngaigua kũu thĩiniĩ nganyitwo nĩ kĩguoya kĩngĩ ngarigwo rĩu ma angĩnjĩra nyingĩ ngũthiĩ kũmwĩra atĩa Kamarũ nyĩmbo iria ainaga rĩ na ici ciakwa rĩ angĩthikĩrĩrie kũnjĩra atĩa tondũ ndaigua aini makiuga atĩrĩrĩ producer ingĩ nĩ moragaga mũndũ ngoro ũthiaga mekĩra rwĩmbo rũu kwanza rwekagĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ angĩathire arwĩkire oro hĩndĩ ĩyo wamũnengere akwĩra ũraina tĩri akwĩra ũraina umbuthĩ ndũrĩ ũndũ ũroiga rĩu ũkauma hau we ũkuĩte ngoro na ũkemena rĩu niĩ challenges ciarĩ nyingĩ ta rĩu nĩ ũkuona rĩu ona ndacoka gũka thutha ũcio thutha wa kũruta wĩra na mũndũ ngũkwĩra wetagwo Mwaki production rĩ nĩ acokire akĩnjĩra rĩu Kahiga tondũ wa wĩra ũrĩa mwega twaruta nĩ ngwenda gũkũrekondi akĩnjĩtia nyĩmbo na ngĩmũtwarĩra niĩ ndoye kũndĩha mbeca njega no anjĩrire niĩ ndikĩragia ngiri 25 ona acio ũraigua ndĩmarekondete ndĩmaheaga kĩ ngiri 25 na ndigũkũhe ciĩ hamwe ũrĩũkaga oro wiki ngakũnengere ngiri na magana maigana no nawe nĩ ũkũgĩa na rĩ gĩkĩmera no wega niĩ ngĩgĩtĩkĩra ngĩkĩrekondi rwĩmbo rwetagwo Kagwaci na akĩkĩrũhũrithia mũno rĩu hĩndĩ ĩyo anjirie kũrũhũrithia rĩ tiguo anjĩririe hĩndĩ ĩyo rĩu twarekondi nĩ aheire ngiri 2 rĩu after 2 weeks ngĩrage ngiri na 5 ũguo rwĩmbo rwamenyekire andũ makĩrũigua redio-inĩ makĩmenya niĩ na niĩ rĩu ndĩrĩ ona gũkũ gĩcagi na ta ũrĩa ngũmwĩrĩte rĩu nĩ twatiga kwendia kaseti Mombarũ nĩ ũndũ wa nĩ ciathiĩ thĩ ndokire ngĩona rĩu wĩra ũrĩa ingĩka no kwanjĩrĩria kũrĩma ngĩanjĩrĩria kũrĩmaga o ngĩthiaga Nairobi kũgĩraga kĩ tũbeca twa music rĩu gũkũ mũciĩ andũ nĩ manyoraga makanjĩrĩria kũina rwĩmbo rũu rwa Kagwaci ũguo rwĩmbo rũu rwa Kagwaci rwarĩ rwa ma tondũ rĩu ndakĩinagĩra mũtumia ũrĩa ndahikirie 2002 na noguo ndakĩrekondete rwĩmbo rũu Kagwaci gathiaga atĩrĩ ndĩ kamũgũnda nĩ maga na nĩ handaga mĩrĩo nawe kanjiarĩra ngwacĩ iria njega cia mũibai nditukanagia na indo ingĩ niĩ mũgũnda wakwa nyendete tondũ ndingĩenda ngĩenja Kagwaci gakorwo kena mũng'uru Wangari Kagwaci gakora ndari you are my sweet potato twathiaga ũguo mũgũnda nĩ maga na nĩ handaga mĩrĩo nawe kanjiarĩra ngwacĩ iria njega cia mũibai nditukanagia na indo ingĩ niĩ mũgũnda wa
yakwa nyendete tondu ndigenda ngĩenja kagwacĩ gakoroke na mũng'uru wangarĩ kagwacĩ gakwa ndari you are my sweet potato. Yes. Tucokera thutha hanini. Rĩrĩa waina rwĩmbo rũrũ ũngĩgũtũgutĩria hau gabere rĩ, rwa gũtwarithia atĩa tondũ nona nĩ rwa kũhe rĩtwa? Rũrĩa rwa ndendeirie Riverside. Niĩ ndona nĩ rwacoketie mbeca ciakwa mbere ona ngĩcoka rĩu kũgũrĩrwo nĩ Riverside rĩ, nĩ rwanjokeirie mbia na ningĩ nĩ acoka nyongerera ngiri ingĩ 35. Ndauga we mũtũrĩre rĩ ũgũikarĩra atĩa hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndiacenjirie, ndaikarire oro ũguo, no na rĩu mbeca niĩ ndakĩigaga nyũmba ndiakĩigaga bengi. No nĩ ndakĩhũthagĩra, no ndakwĩra nyingĩ nĩ gũkomba ndakombagwo nĩ andũ na matiranjoke. Ngĩcoka kũrora mbeca nĩ ithirire. Mbeca nĩ ithirire na mbeca gũthira nĩ ta kũbucia. Rĩu tiga okea kau kamwe ndaumire nako na kũu rĩ, ngĩcoka ngĩgĩkendia thutha nĩ ndacokire ngĩona mũndũ ũranjĩra nĩ arenda na ngĩgĩkendia rĩ. Kaseti ĩyo nĩ yaheire kĩ? Nĩ yaheire kea kau ĩyo ya ndũkanjunge. Rĩu ona rĩrĩa ngũmĩona nĩ ndirikanaga kĩ? Nĩ ndirikanaga kea kau. Yes. Wĩta mũini nĩ watwara nyĩmbo ciaku nĩ wonaga kanyamũ. Nĩ hakinyaga ũkona nyingĩ mũini nĩ ta ahorokera kana acoka? Thĩinĩ wa music rĩ, nĩ kũrĩ raha mũno. Nĩ kũrĩ raha na kĩndũ kĩmwe kĩgũithagia aini na matiendaga gwĩtĩkĩra rĩ, nĩ njohi na hiki. Tondũ mũini aina akoragwo ahana mũndũ mũhũri wa mũbira, nĩ endagwo na agacambikĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ. Mũno andũ arĩa macambikagĩra aini athuri rĩ nĩ atumia, nĩ mendete mũno kwĩ associate na mũini mũndũrũme. Ũguo ũngĩkorwo ũtarĩ na mũsimamo mwega na discipline njega rĩ, nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũgwa raithi, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩgũithia mũndũ raithi mũno ta hiki na njohi. Njohi ũgakorwo na ndũragũra we, no nĩ ũranyua njohi excessively tondũ nĩ ĩroneka. O ũguo ũranyua njohi excessively rĩ, noguo ũrathondeka arata aingĩ. Ũguo ũrona we rĩmwe na rĩmwe nĩ ũrĩthiaga ũkamakenia. Na gũkenia andũ aingĩ rĩ, nĩũĩ no ngarama. Aini maninagĩra mbeca ciao hau. Na rĩngĩ nĩ ũkĩũĩ njohi ũngĩkĩnyua mũno nĩ ũgĩtuĩkaga, nĩ watuĩka addicted, gagũtua kĩndũ tũhũ. Yes. Koguo no ũkorwo wĩ mũini wĩna rĩtwa rĩna igweta no mũhuko gũtirĩ kĩndũ? Aingĩ, reke ngwĩre, especially aini, mũndũ wothe warekondaga under producer. O toguo ndakwĩra mũndũ arĩhagwo mbeca itarĩ harĩ irĩ, no rĩtwa rĩaku nĩ rĩathiaga na igũrũ mũno, no mbeca ndũrĩ, tondũ noguo rĩu kaseti ũrakĩgũrĩrwo 10,000, 15,000, 20,000. Mũndũ ũrĩa niĩ njũĩ wagũragĩrwo mbeca nyingĩ na no twakĩmamenyaga rĩ, nĩ andũ arĩa marĩ marĩtwa hau mbere, rĩu andũ ta Ndemethio nĩ makĩgũragĩrwo wega, no tondũ under producer nyĩmbo ti ciake tiwe ũrenderia rĩ, no ũrĩkorwo nake nĩ athire nĩ ekire atĩa? Nĩ agire mbeca. No korwo rwĩmbo rwarĩ rwake rĩ, mũndũ ũcio ndangĩaga mbeca tondũ andũ acio nĩ mendagia nyĩmbo icio mũno. No tondũ ndũkĩrĩ na hinya wa kwĩrekondi rĩ, rĩu niĩ ndigwĩciria he rwĩmbo rũmwe mũtigairĩ mũrata wakwa John arekondire, tondũ ona rũrĩa acokire kwĩrekondi acokire akĩenderia producer ũngĩ wetagwo Wakabuĩ. Tondũ challenges cia kũrekondi na kũmaketi rwĩmbo rĩ, mũini wa kawaida ndangĩhota. Mũini wa kawaida ndangĩhota tondũ rwĩmbo nĩ rwendaga mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa marketing. Na rĩu arĩa ma-producer makĩrĩ na mbeca nĩ mahotaga, no mũini wa kwĩyũkĩrĩria arĩkoragwo arĩ ũkuo no ndangĩhota gũkinyĩra kĩwango kĩrĩa kĩngĩ. Yes. Ũkiuga ũrĩa wahũthagĩra producer nĩwe wahinyĩrĩrĩkaga mũno ĩ, tarĩ agreement ĩrĩkũ makoragwo nayo between the producer na mũini? Good. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Rĩu rĩ, mũini ũtarĩ waina na nĩ arenda kũina aiguĩke redio-inĩ rĩ, muoroto wake ona ndwakoragwo wĩ mbeca. Muoroto wake nĩ aine
ahingie wendi wa ngoro yake tondu mundu wendete kuina na ndari ina ona muthi ona angikorwo muthuri wa miaka 50 kana 60 akwiraga no ngaina tondu ndu ucio we thiini wake uguo muini endaga eigue radio-ini no horo wa mbeca wokaga thutha riu ri nao producer ni mamenyaga atiriri aini aya ri kuoya atuike muini werugania na agia na ritwa ri tukuhuthira mbeca nyingi uguo nake tukumuriha mbeca nini uguo agreement iro athi gucaina ri wacainaga agreement nyandike na githungu na ringi we nduri muthomu tondu aini kwaria matigani talent githomo ti muno especially aini acio hau mbere uguo no ngereherwo mabomu hau ndura understand urero atia we no gucai unengerwo kiria uranengerwo na wiguage radio-ini oro hau niho wakinyaga no yaugaga atiriri ni wendia copyright ciaku he ucio wenderia producer uguo nduri kindu kingi ungigira hari we otiga kiria kunengerire riu akwa kunengerire 15,000 20 icio nicio kuma nacio rwimbo na rungiendia mamilioni ndungimukorwo mwire rwimbo ni rwendirie muno nyongerera kanyamu utiri kindu ta kiu nikio riu aini makoragwo mahinyirikiire uguo ukaiguaga mundu ena ritwa inene no mbeca ndari kindu yes no ina rwimbo rwakagwa ciana icio kinyi kumania na hau ni gucoka ina rungi rumenyekane kana marketing nayo nona riu already ni kwamenyeka radio FM station ici cioka ri ni kwamenyeka kwina muini wikuo uretwo Kahira Stone na nginya tuwira ndanjiriria guthie ndanjiriria gwitwo nginya tuwira uguo kwi mwaka wa 2009 ri riu niwona da record kagwa ciri ni ndacoka mugunda ni ndarima faida tena one aingi ha riu ni kuhana tariri ta nyimbo itarathie muno na kwagia ngucanio ya aini moka mamenya atiri aya kwina right kwina kahundu kangi tutaroi ndungihota kwenderia producer rwimbo rwaku rwirwo kuri andu moka macarira aini aini mamenya haya uguo na rwimbo ruria nderagwo ni ndagure orwo ndingithie gwitia producer no ndimwitie niguo andu aingi macokire kuri ma producer gwitia nyimbo iria marekonde riu gukigia na tag of war between producers na musicians riu producers makiruhana ta marugama kurekodi ki aini tone hagia ngucanio MCSK ni yacanura aini ndungihota kwendia aga intellectual property ya ciaku aga kindu ngihota kwenderia mundu na ini amwe manjiria gucokerio mbeca kiria nyie cassette iria mendetie kia hinya angi makoya kia hinya angi magacoka studio magacina ringi riu kihana uguo gukiaga producer na producer ni watũmake riu industry ikiambere ikaratega agaite riu nie niguo ndagicokire mugunda ngianjiria kurima goro uguo until 2009 riu ngaiguaga andu makina rwimbo ruria kagwa ciri na guku gwitu ni rwahete ngumo muno na ni marakimenya uria urainiro ni mamui riu nie ndi mugunda kuria ngirima ri ciana cia thukuru ikiumira ri ciakinya goro hau iguru ikanjiria kuga Pagare kagwa ciga kwa ndari you are my sweetie potato riu ni ndi guku nguru muno no mai ndirahe ngaigua ndahinyirire Irahinyĩrĩrĩka nĩkĩ? Nĩ rĩrĩ ciana nĩ iramenya arĩa maraina ũguo nĩ maramenya niĩ nĩ niĩ Kahiga no maraina ũguo hena twana tũngĩ tũgeni nĩguo natuo tũmenye rĩu nĩguo tuonanagia atĩrĩrĩ mũini na tũigua aini makoragwo na Nairobi ũrĩa akorwo nĩ mũini kũrĩa marũtũ-inĩ areka atĩa ithuĩ tigai gũtũhenia ũrĩa ti mũini kero inyuĩ ũguo tũramwĩra rĩ no agwitũ nĩ tũmũ no atũraga kĩ rĩu ndeto nĩ ciakĩaragio angĩ makauga nĩ ni bangi ũguo andũ agima no makĩnyona na rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ kũu nĩguo mũndũ
arenda gukugeithia muno na kwanza handu ha gikugeithia akwifu oro uguo atagutinda agigwita ri kahiga stone niguo uyu ungi amenye amurie ni kahiga uriku uria urikaga itari ucio undu ucio ukihinyiriria muno niguo Ngai akindeithirie ngĩruga rwĩmbo rwetagwo Big Name No Man. Rĩtwa nĩ rĩneneire. Rĩtwa nĩ inene na onako ndaruinaga nĩ ũndũ wa personal experience ire no ndonaga ona kũrĩ aini angĩ maranda ngoki kĩũndũ ta kĩu ũkaigua ũcio nĩ weng'ania andũ makoya ũcio nĩ weng'ania tondũ ona niĩ hakwa rĩ rĩrĩa ndamenyire he mũini ndonirio Nairobi na nĩ mũini ndeciragia nĩ mũndũ mũtongu mũno no rĩrĩa ndacokire kuona condition yake niĩ ndoririe andũ angĩ atatũ kana ũcio nĩ ũcio ngĩrigwo kaĩ gũthiaga atĩa mũndũ ũrĩa redio kũrĩa nyĩmbo ciake nĩ mũini wainaga biũ no wacoka wamũrora na gũkũ rĩ nĩ kũgera kaũndũ karĩa ka ũproducer no korwo mũini ũcio arĩ na ũhoti rekondi rĩ mbeca iria ciake rĩ nĩ cingĩamũteithia gũkĩra ũrĩa rĩu makĩrehaga ngiri 20, ngiri 25 na akeherera. No tũhũthĩrie Big Name. Big Name wathiaga atĩrĩrĩ tondũ in fact ona kũrĩ kũndũ twathiĩte ndaci na gũka ngarĩ na makithi na ngĩigua andũ he mũndũ okire kũnjũria hau kana nĩ Kahiga Stone ngĩmwĩra ĩ nĩ niĩ akĩmaka mũno akĩnjũria mani anguga tukari tũtũ twĩhaha ndamenya ona nĩ mũkũrũ wahete tigiti wa kwambata ndaci ĩyo ngĩigua ndacoka thĩ kora ciathiaga Big No Man kũhara Big No Man kũrĩka Big No Man rĩtwa inene no rĩtikĩrĩ mbeca Kahiga gakeana rĩu gacitori kau ũrĩa ũthiaga kũndũ ona wauga nĩ niĩ Kahiga andũ makauga magakũrora kuma kĩratũ macoka maririkana Kahiga ũcio nĩainĩte rwĩmbo fulani macoka marora wĩkĩrĩte tũmĩtumba kahatũ karĩa wĩkĩrĩte ũkerwo we nĩ mũndũ fake no nĩguo kũrĩ rĩu aruta rũu nĩguo rũgũtwarithia atĩa rwĩmbo rũu ndarũrutire rwĩ audio ndiambire kũruoya rwĩ mbica na in fact he presenter wokire agĩkora kũrĩa ndarekonagĩra agĩgakua agĩgatinĩrio karwĩmbo kau kahana ũguo na agĩthiĩ nako agĩgatwara redio-inĩ Inooro na presenter ũcio nĩ andeithirie mũno na nĩ ateithĩtie aini mũno etagwo Zulu Thiong'o nĩ mũthuri wa bata mũno Zulu Thiong'o harĩa arĩ nĩ ndagũcokeria ngatho nyingĩ mũno rwĩmbo rũu nĩ rwahũrirwo na rũkĩmenyeka mũno nginya ona atangathi niĩ tũtoyaine ndaigua makĩhũra rwĩmbo rũu rũgĩtamba rũgĩthiĩ rũkĩanjĩrĩria kũhũrwo mainstream station icio ingĩ ciothe na ngĩkĩmenyeka no bado hali yaikaririe oro ĩrĩkũ o ĩrĩa ya Big Name No Man hatirĩ ũndũ wacenjirie tondũ naguo rĩu by then rĩ hĩndĩ ĩyo ndarũrekondaga rĩ ndakoretwo ndoyo nĩ contractor ũngĩ akandwara na gũkũ Kĩbwezi kũrũgamagĩrĩra wĩra wake wa barabara ta ndĩ supervisor ũguo rwĩmbo ona rũkĩpiki Nairobi tondũ nĩ rwagĩthire nginya countdown na rũgĩtuĩka namba ĩmwe niĩ ndĩrĩ o Kĩbwe ngĩcoka kuma Kĩbwezi rĩ rwĩmbo rũingĩ rũtikĩbumaga gagacoka hagoka nyĩmbo ingĩ ũguo rĩu ngĩũka kũruoya VCD
mbica video korwo ya 2012 rĩ already rwathirĩte kĩ sama ũguo rũtiaheire mbeca nyingĩ no nĩo matũmire ningĩ rĩtwa rĩakwa rĩke atĩa rĩambatĩre na ngĩanjĩrĩria kuona tũ performance ngetagwo kũndũ ngakĩheagwo o kanyamu ũguo no nako reke tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ ũrahiti wega rĩ ĩkũhiti ta arĩa rĩu mahitĩte ndũheagwo mbeca nyingĩ tondũ ona ũrĩa wakũhe manager wa kĩrabu nĩaroria Ngai nĩũkaihũria kĩrabu nĩgũgũkũ biũ nĩgũkanyuo arĩ ona nganja nawe no rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ niĩ ona ndaina nyĩmbo ciakwa rĩ nĩnyinaga nyĩmbo cia aini aya angĩ tondũ thĩinĩ wa performance ndũngĩkĩina nyĩmbo ciaku tondũ andũ arĩa nao maramũthikĩrĩria nĩmekwenda varieties kwĩna mara request rwĩmbo rwa home kũrĩ mara request rwa kĩmacia rwa CDM ũguo nĩ ũcitukanagia ũguo rĩu ũngĩenda kũiga andũ arĩa audience arĩa aku ũrainda me biũ maiganĩire rĩ gũtha ciaku igĩrĩ gũtha cioyo ũguo na hagagĩthiĩ wega ũkongua nĩ weto rĩngĩ na hĩndĩ ĩyo rĩu ũraheo 10,000 ũguo ndathire rĩu niĩ ngiuma mbeca iria nyingĩ ndahetwo performance ĩmwe no ndahetwo 60,000 na kuma mbeca icio ndaheo 60,000 niĩ ndiagĩthire ndĩnyikie ndakuĩte wa Mũmbe ndakuĩte kanda ĩngĩ ĩtagwo Boshe nĩndakuĩte Sam J na ngakua Boni wa Rusi twathiĩ twaheo mbeca icio twagayanire ithuothe ũguo tũhana twana kwarĩ hĩndĩ ya Easter niĩ kuma rĩu hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndetwo ndaci ngarĩhwo mbeca nyingĩ gũkĩra atĩa rĩu no tũbeca tũnini na ngaigua no twega tondũ gwacokire gũgĩũka industry nayo ĩgĩũka ĩkĩhana ta yathũka rĩrĩa one man mokire rĩ makĩthũkia wĩra na kũrĩhia ũkona one man rĩ 10,000 nĩaraciĩtĩkĩra tondũ nĩaramenya nĩ niĩ na mũndũ wa Ndarama kana ona rĩngĩ nĩmahotaga kũ program piano yao rĩu ona ndakũbatara kĩ mũndũ wa Ndarama na agakĩheo 10,000 na akaigua nĩaiganĩra rĩu egũthiĩ kwĩra manager atĩ ũrarĩhia 30,000 40 agakũria ciĩmekũ na haha ng'ania nĩaroka na akaina o icio mũinaga ngamũhe 10 na njohi yako ĩkanyuo rĩu ithuĩ twahanire ta twathiĩ tweheretio kĩwanja atĩa ũguo na tũgĩkĩiganĩra tu rĩu ithuĩ tũcabaibaga ũguo na Ngai witũ akorwo nĩ ciama citũ cia music ciaigua nĩ wega citũikĩrie kanyamũ cigatũikĩria rĩu we nawe ũgakĩrĩma akohe kanyamũ nawe wakĩigithia ũgakĩrĩa na tondũ kanyamũ nĩgagĩthiraga rĩ rĩu ũgaikara ũguo nĩkĩo ũraigua rĩu ona aini magĩcangĩrwo acio a hau kabere nĩ tondũ mena mathĩna maingĩ yes twĩ haha Big aini makoya rwĩmbo rũu na njĩra hana yani reke njuge aini aingĩ nĩmakenereire rwĩmbo rũu ona kũngĩ twathiaga mĩcemanio maugaga tarĩ monaga tarĩ o tondũ ũguo nĩguo o mũini nĩarĩagĩra ka experience ta kau ona comedians ona presenters ũkona rĩu ũcio ũrĩa wĩciragia maitho-inĩ ma andũ aya mena gũkũ perception yao rĩ maugaga Wandua nĩ mũndũ wĩ mbeca mũno macoka mona Wandua ũyũ nĩwe Wandua rĩu no tũtimoragia ũguo nĩguo kũhana andũ ũrĩa magwĩciragia tiguo ũkoragwo ũhana aini nĩmonire ũndũ ũcio nĩ wa resonate na ũrĩa mahana na rwĩmbo rũu nĩmarwendire ona twathiĩ ona kũrĩa angĩ ndaiguaga makĩgweta he mũini ũrainire rwĩmbo rwĩtagwo Big Nino na mũini ũcio araugire ũrĩa kũrĩ aini mena marĩtwa manene no mbeca matirĩ nyũmba matirahota kwĩrĩhĩra maũndũ maingĩ no ona niĩ ona matinjũĩ na maraigua ũguo ndĩrĩ ona aca matinjũĩ nĩ big name no rĩtwa na rwĩmbo moĩ no mwena matimũĩ Kĩtũ nayo kũmĩoya na njĩra hana niĩ ndakenire tondũ ndaugire ũrĩa kũrĩ na ngĩigua ndaruta rwĩmbo ũrĩa ngoro yakwa yendaga rũkinyĩre andũ na andũ mamenye atĩrĩrĩ githĩ ndũiguaga ona he kĩbungo kĩngĩ njugaga tũngĩremwo nĩ kwĩrekondi ithuĩ twendagĩria ma producer
Ũguo ma understand atiriri muini atangirutira rwimbo rwi rwake ri endie kwĩ producer ri gutirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩteithia na tondũ already nĩ endia copyright ciake. No ũngĩruta rwĩmbo rwaku na nĩkĩo aini a gospel makoragwo aingĩ nĩ mamenyire gathiri kau kabere na nĩkĩo makoragwo me mbere mũno aini a gospel tondũ ona rwĩmbo rwa gospel kũrekondi rũkĩrĩ raithi tondũ no programming ũkaina rwĩmbo rwaku wega ũkahũthĩra kĩndũ ta 10,000, 15,000 nĩ rwaku hatirĩ mũndũ wategemea. No hĩndĩ ĩyo itũ kuona mbeca ta icio 10,000, 15,000 ciĩ hamwe warĩ wĩra mũingĩ. Mĩaka ĩyo ya 80s 90s nĩ hinya mũno tondũ nacio ciarĩ na value hĩndĩ ĩyo mbeca. Yes. He hĩndĩ ũkugĩte atĩ wĩ harĩa wanake-inĩ hĩndĩ ĩyo ndwanyuaga na tũbeca waigaga rungu wa marevi. Nĩ gwacokire ũkĩgarũrũka hihi? Nĩ kwagarũrũkire Wandua witũ na gũkũgarũrũka nĩkĩ? Nĩ ĩtagwo peer pressure ya andũ arĩa mũracerithania nao. Mbere hĩndĩ ĩyo twathiaga ndaci icio rĩ he kambuni ya thigara yambire ĩgĩũka ĩkiumĩra rĩu tiga ĩrĩa yũĩkaine. Rĩu ũgĩthiĩ ndaci ciothe ũgĩthiĩ nĩ yũkaga ĩka sponsor na ũkĩingĩra ndaci ĩyo ũkaheo bagiti ya thigara. Rĩu niĩ ngonaga niĩ anga no niĩ the only odd person tondũ no niĩ itagucia nyamũ ĩrĩkũ. Ngĩciria atĩrĩ tondũ yakwa ĩrĩ o mũhuko rĩ andũ hathiĩ ngaheane ũrĩa heanaga reke ngerie. Ngĩgeria ngĩgucia ũguo ngĩigua ndahayahaya ngĩthima ngĩikaranga rĩngĩ ngĩgucia rĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire kũina hĩndĩ ĩyo rĩu tũraina kĩrĩa kwarĩ na concert ya Soro FM kũrĩa Mũrang'a. Ndathiĩ kũina nĩ ndetĩtwo nĩ mũndũ ngamũbaki. Ndathiĩ kũina rĩ ndarĩkia kũina rĩ ndoka rĩ ngĩigua nĩ ndang'ara na ti maĩ na ti soda ndagũra soda ngaigua ca ndanyua maĩ ngaigua ca ngĩririkana haiya ngĩgucia thigara yes nĩ ndaigua wega rĩ ngĩthiĩ menyerete ũguo nginya ngĩtuĩka kĩ kuma 1995 niĩ ndanjirie kũgucia thigara ndĩna mĩaka 32 nginya ũmũthĩ. Na nĩ peer pressure yatũmire. Akorwo nĩ ta njohi ta icio niĩ njohi ndacokire kũnyua rĩu wathiĩ nĩ wa perform nĩ woka andũ nĩ makena mũno nĩ waingĩra cuba 5 hau nĩ werwo nĩ ciaku rĩu ũkarigwo atĩrĩ rĩu ici ciothe ũgũtwara kũ? Ũkanyua niĩ ndanjirie kũnyua ta thika 2 ũguo mũico ũngĩtuĩka rĩu nĩ ndanjĩrĩria kũnyua rĩu biũ. Wanyua kĩrĩa ũgũthũkũmĩte tondũ nĩ ũkũrĩho rĩ mwarĩkia ndaci rĩ ndũkũinũka rĩu mũkũnyua na andũ arĩkũ? Rĩu ũkona ndũrĩ kĩndũ wainũkia. Ngĩcoka ngĩona kĩndũ kĩrĩa kĩgũithagia aini mũno nĩ njohi na maũndũ macio. Niĩ njohi ndacokire ngĩmĩtiga 2016 na ũhoro ũcio ũgĩtiga no nĩ thutha wa kũngia mũno kũnyua njohi icio kuona nĩ wananga mbeca na kũnyua njohi ingĩ itagĩrĩ tondũ ndũngĩkinyĩria mũcuba rĩu njohi iria ũranyua nĩ cia ciringi 50. Rĩu ĩyo nĩ njohi kana nĩ ũrogi? Nĩ ũrogi. Rĩu ngĩtigana naguo ngĩtigana na njohi. Rĩu niĩ ndĩhurũkagĩra ũguo nyendaga gacai tũthigara no tuo ndaremirwo nĩ gũtiga niĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ma. No ndikĩrĩ mũguci ũguo mũno no Ngai endaga ihinda no rĩrĩgĩkinya nĩndĩtiga. Yes. Na rĩrĩa wauga ũhoro wa peer pressure na nĩ ndĩra imagine nĩ company ya aini gũtirĩ na wĩiru thĩinĩ wa nyĩmbo industry rĩ kĩti witũ rĩ gũtirĩ industry ĩihũirwo nĩ ũiru ta ya music na gũkinyangana kũingĩ mũno na kũhumbĩrana. Rĩu no ũrute karwĩmbo Wandua witũ kahit andũ makũmene oro ũguo nĩ arataku mũraceraga nao no makũmene tondũ nĩ wahi handũ ha makene nĩ wameherera. Githatĩ mũini ũrainĩte akauga atĩ kenagai rĩrĩa mũndũ ũmwe athenga raini tondũ nĩ wameherera nĩ wathengia jamu ũngĩ nake akaingĩra ho. Anga Joyce wa mama nĩ ainĩte karwĩmbo ta kau ũguo. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwendana thĩinĩ wa industry ĩno tondũ mũrĩ o thĩinĩ wa industry ĩmwe. Niĩ ndinanga ũrĩa Demethi oinaga
Sam Kinuthia ndainaga ũrĩa ũngĩ ũrĩa ainaga mũndũ ainaga kũringana na ũrĩa Ngai amũteithie na hatirĩ bata wa kũiguanĩra ũiru no thĩinĩ wa industry ĩno nĩ ĩrĩ ũiru mũno na gũkinyangana na kũhumbĩrana no andũ no magĩsurvivaga ithuĩ tũhotire gũsurvive ũguo na mathĩna macio rĩngĩ he kaũndũ karekĩka gwĩ kũndũ kũrayandĩkithio andũ marona mbeca gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra niĩ ona niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu inanda ciokire cietagwo cia jukebox nĩ manjĩrĩirie kũgũrĩra andũ maudio niĩ ndĩ nacio gũtirĩ mũrata wakwa ũngĩnjĩra no nĩ maramenya nĩ kũrarĩo mbeca ũratwara rwĩmbo rũmwe ũkaheo 15,000 ũgatwara rũngĩ ũkaheo 15,000 rĩu he ũmwe ndatuaga nĩ mũrata wakwa biũ ngĩthiĩ ngĩmwĩra mũndũ rĩu na nĩ ũkĩoine na mũhĩndĩ ũcio wakĩgũra nyamũ ici ma ndũkĩndware ngĩkĩendie kanyamũ gaka gaita gũgĩkuĩra kũrĩa gĩcagi-inĩ thĩna kĩnjamba ũgũre nyama ngĩmũgũrĩra nyama handũ ha kũndwara-rĩ anengerire broker ĩngĩ broker ĩyo rĩ kĩnjĩtia 200 na tondũ ndakĩbataire-rĩ niĩ ngĩmũnenge ndamũnengere anjoire akĩndwara tũgĩthianga nako agĩthiĩ akĩndiga handũ kĩhingo-inĩ ngĩmũria ka wagĩcoka akĩnjĩra waikara haha gate-inĩ wete noguo nakũu nĩ kũhinge kwĩna gate weterere mũhĩndĩ oke agũkora hau mwĩrĩ ũrĩa ũreka atĩa niĩ ndaingatirwo hau nĩ watchman tondũ kĩhingo gĩkĩ kĩna watchman na ngĩrwo mũndũ ndoka kũu atarĩ na appointment niĩ ngĩcokera taũni rĩu ti industry ngĩrwo atĩ nĩ njega tondũ nĩ ĩrĩ mbeca no ũiru naguo no no nĩ ndĩrakena nĩ generation ĩkuo ya aini tondũ niĩ ndirona mena ũiru nĩ maracikana ũkona mũndũ nĩeta ũrĩa ũngĩ event yake nĩ athiĩ ona ndaramũrĩhio ona ndekwenda kũrĩhwo ũkona andũ acio maranyitanĩra no hĩndĩ ĩrĩa itũ we nĩ hakue ũrĩa gwathiĩ nĩ gũthiĩ waingatwo harĩa gate-inĩ-rĩ mũndũ ũyũ mũini ũyũ no ngũthiĩ taũni no ngũthiĩ ũguo magũrũ njikũrũke oro taũni na ngamũkora ngamwĩra broker ũrĩa ũnengeria athire andigania kĩ aini nao matikĩaga excuses oro ũguo akauga ĩ nĩ ndathiĩ hana nĩ ngoka nĩ ngagũtwa ũgathiĩ ũguo ũkona ũndũ ũcio ndarenda ndũĩ mũndũ nĩ eihũragĩria mũndũ mũgĩ ndarĩ mehere oro ũkona mũndũ ũcio ndarenda gũgũtwara ũkarĩkania naguo na ndiaumire nyendetie audio yakwa kwa mũhĩndĩ ũcio aini nĩ maregire kũndeithia nĩ ngĩkĩmenya nĩ sawa no thutha wa kũmateithia mũno tondũ niĩ ndamateithagia kũmahe tigiti ũguo nĩ mamenyete mangĩanyonire mamenye Kahiga Stone kũu nĩ mamenyaga niĩ no ndĩrĩa ranji no ndĩinũka na kĩamerĩ na maũndũ makwa me sawa na ti ũmwe na ti erĩ nginya ikamba niĩ nĩ tũyaine mũno na andũ acio nĩ matĩkaga advantage yakwa no thutha wa kũmarani ũrĩa mahana-rĩ na niĩ ngĩkĩmenya mũkorwo mũhana ũguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩna bata nĩ mũkaga harĩ niĩ ngamũteithia no niĩ ndĩna bata mũtingĩndeithia ngĩkĩmenya aini ũrĩa makoragwo mahana rĩu kumania na hau-rĩ music no gũthiaga na mbere rĩu-rĩ tondũ nyĩmbo no iroka no iratherũka-rĩ ndonire kuma rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu producer marega kuoyaga nyĩmbo-rĩ na nĩ ndoka 2009 ndarekondi Big Name Norman-rĩ 2012-rĩ ngĩrekondi rũngĩ ngĩikara mĩaka ĩngĩ 2014 ngĩrekondi rũngĩ 2018 ngĩrekondi rũngĩ 2021 ngĩrekondi niĩ ngoro ndĩ o thutha wa mĩaka ĩrĩ ngaigĩrĩra nyĩmbo rĩu nyĩmbo icio ciakwa ciothe icio njerũ aingĩ arĩa rĩu matanjũĩ hĩndĩ ĩyo-ĩ rĩu mangĩthiĩ YouTube ma search Kahiga Stone-rĩ nĩ mekũreherwo nyĩmbo ciakwa iria nyinĩte ona arĩa maiguaga icio Kimi na Kagwacĩ mwaka ũcio wa 2000 na 2002-rĩ marĩ tũmũndũ tũnini rĩu angĩ nĩ atumia angĩ nĩ athuri rĩu matiũĩ kana nĩ ndutĩte nyĩmbo ingĩ ona tũcemanagia andũ gũkũ makanjũria mũndũ kawatigire kũina na nĩguo ainaga tũrwĩmbo twega no matiũĩ nĩ nyinaga tondũ nĩ guokire tekinoronjĩ ĩngĩ rĩu rika rĩu rĩakwa-rĩ aingĩ matingĩhota ku access kĩrĩa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo tondũ mũndũ wĩna mĩaka 50-rĩ ũramwĩra
ahũthĩre smartphone ndangĩmenya YouTube nĩ ndũĩ. Rĩu rwĩmbo rwaku rũtekũhũrwo mainstream media station iria moĩ, maugaga nĩ watigire kũina, no ũrĩa kuo no tũrang'ang'ana mũndũ wakwa. Yes. So far wĩna nyĩmbo ta cigana? Nyĩmbo iria ndekondete nĩ makĩria ma hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga gũtara oro ũguo ciarĩ 105 iria nyandĩkithĩtie kwa Kenya Association of Producers, ĩtagwo CAMP. Kenya Association of Music Producers nĩ 105 iria rĩu nyandĩkithĩtie. No iria rĩu njĩkĩrĩte YouTube rĩ, nĩ nyĩmbo kĩndũ ta 67, 68 hau ũguo. Harĩ ingĩ nyingĩ itekĩrĩte ndĩrĩkĩrĩ o nacio. Arabu nĩndacokire ngĩona tondũ nyĩmbo nĩ iroka maita maingĩ mũno tondũ rĩu ndĩkĩrĩ free rĩ, kaba nyendagie rwĩmbo rwĩ CAF. Ũguo niĩ nyandĩkaga nyĩmbo ngenderia aini tondũ kũrĩ aini matoĩ kũina, matangĩhota gũ-compose nyĩmbo, na rĩu acio nĩo nyendagĩria nyĩmbo. Ũguo rĩ nyĩmbo ciakwa ona ingĩaga kũhũrwo rwĩmbo radio-inĩ atĩ nĩ Kahiga Stone ũinĩte, no ngarũigua rũinĩtwo nĩ mũndũ fulani nĩmenyaga ĩyo nĩ composition yakwa na ngakena, na niĩ ngaiganĩra ndikoragwo ndĩna wĩiru. Na nĩ ingĩ nyendetie nyĩmbo nyingĩ. Koguo mũndũ ũtoĩ, mũndũ ũngĩenda kũgũra rwĩmbo akuona. Exactly. Niĩ njũkaga rĩu ngamũrutĩra mabuku, ngamũinĩra nyĩmbo icio, ngamwĩra cagũra rwĩmbo rũrĩa ekwenda, agacagũra iria ekwenda, tũkarĩhania. Niĩ ndimũrĩhagia goro, niĩ rwĩmbo rũmwe nyendagia 2,000. Rwathiĩ wamũteithia no Ngai, tũkauga nĩ Ngai, waga kũmũteithia tũkauga no Ngai. Nĩkĩ 2,000? Rwĩmbo rũu ũguo rĩu ndĩrwandĩkĩte rĩ, ndĩmwendagĩria 2,000, athiĩ nake rĩu arekondi na kũu tũciĩtaga CAF. Ũramwenderia kĩndũ gĩkĩ gĩ CAF. Wagũra rwĩmbo rũu iratathi-inĩ, nĩ Kahiga Stone ũtungĩte, no we ũgĩthiĩ kũrũina ndũkuga nĩ Kahiga Stone ũinĩte, ũkuga nĩ Wandua wa Mwangi ũinĩte rwĩmbo rũrĩkũ. Akorwo he handũ ndĩgwetete Kahiga ũgatharia ũkandĩka kĩ Wandua, rĩu rwĩmbo nĩ rwaku, no niĩ nawe nĩ niĩ tũĩ. Nĩwona tũtingĩgĩtinda tũkiuga atĩ ningĩ ona rĩu ona he nyĩmbo ũngĩigua kuuga thauti ĩyo rwĩmbo rũu rwathiĩ, arĩa mabuatagĩrĩra mũno nyĩmbo ciakwa rĩ, nĩ moĩ Kahiga ainaga atĩa, nĩ moĩ ngita ciake ikĩanjĩrĩria rĩ, o ta ũrĩa rĩu rwĩmbo rwa Ndemethio rũkĩanjĩrĩria ona atainĩte na ataugĩte cia nĩ ũkũmenya ngita icio nĩ cia Ndeme, kana rwĩmbo rwa Kamande wa Kĩoi nĩ ũkũmenya ũcio nĩ wa Kĩoi. Ũguo nĩ harĩ identity mũndũ akoragwo nayo na nyĩmbo ciake. Ũguo he rwĩmbo rũngĩanjĩrĩria andũ rwĩmbo rũu ngwĩciragia nĩ rwa Kahiga no rwagwetwo nĩ rwa Ng'ania. Ũguo nĩguo gũthiaga, matikoragwo mahĩtĩtie. Ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana, na to niĩ nĩ aingĩ mũno mekaga ũguo. Ndũkuona 2,000 ta arĩ kwendia raithi mũno composition yaku? Ithuĩ tũtimakaga tondũ Ngai akũheire kĩheo gĩkĩ tũhũ na no iroka. Nĩwona nyĩmbo no iroka. Ndarorire ngĩona ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩa wa mabuku, na mĩaka no ĩragĩthiĩ no ndĩrakora now I'm over 60 years. Na rĩu rĩ mũndũ wa 60 rĩ, nyĩmbo ici ciothe ndĩna makĩria ma nyĩmbo 100 itarekondete, ngarekondi mĩaka ĩrĩkũ? Kana ũhoti ũngĩ wakĩagire? Ngĩanjĩrĩria, reke tuge ona ũhoti nĩ ũtũmaga, tondũ rĩu nona ndokire kũhikania 2002. Twana rĩu twakwa nĩ hĩndĩ rĩu tũmwe nĩ tũnini, tũmwe kũrĩ arĩa marĩkĩtie form 4, kũrĩ angĩ me secondary, kũrĩ angĩ me primary, na kau rĩu ona hau rĩu kau nĩko kanini na keki P2. Yes. Agakiuga no Ngai tondũ rĩu ũgĩkĩrwo kĩgeranio rĩ mũndũ nĩ acokagĩra Wandua ũrore kana ũtũro nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ndũngĩkĩrwo wĩtũũre oro harĩa wakĩgwĩrĩire. Yes. He rwĩmbo ũrĩ wanengera mũndũ na rũga hit mũno? Ti rũmwe. Nĩ nyingĩ? Ti rũmwe. Na ndũkũigua ta ũngĩmũcokera kana? Ndikwenda kũmũgweta nũ, no kũrĩ arĩa makĩũĩ aini atatũ. Harĩ mũini ũmwe wa Kĩrĩnyaga,
harĩ mũini o ũngĩ ũguo na nyĩmbo igĩka wega mũno, no niĩ ndirĩ ũndũ njiguaga atĩ ngoro-inĩ atĩ korwo nĩ niĩ ndawĩina, tondũ rĩrĩ korwo Ngai nĩ arendire rwĩmbo rũu ndĩrũine rĩ, ingĩarĩ na resources cia gwĩka atĩa, no Ngai ndendaga, endaga mũndũ ũngĩ ahit agerete through kahiga. Niĩ kũu ndiĩriraga njugaga nĩ wendi wa Ngai. Na nĩ mokaga gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ wakĩgũra rwĩmbo ta Reke njuge aini arĩa othe ndanahe nyĩmbo ũguo mageka atĩrĩ, aini erĩ tũcemanagia ũgakauga mũthee ũrĩ o kuo, ndagũikĩria kanyamũ, ona akorwo nĩ andĩhire no acokagĩria haya. Rĩu harĩ erĩ young generation, aini aya anini tũtitwaranĩte ũru, nyĩmbo ciao ciothe ta rĩu nĩ niĩ composaga na ngĩmera niĩ mũtikangwete handũ na mũtikanethere andũ atĩ niĩ njĩkaga atĩa, we rũgama kĩbiako ũgerie kwĩyaka rĩtwa rĩaku wĩwe, na tũtitwaranaga ũru na nyonaga no aini marĩ o ngatho, tondũ no aingĩ nĩ arĩa mataririkanaga, ona to niĩ kũrĩ o angĩ mainire nyĩmbo cia andũ na matimaririkana, tondũ ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana music-inĩ. Ta rĩu andũ no ũnengere rwĩmbo rwaku nyine na hiti naruo, no nĩma ndigakũririkana. Twanaigua aini me ngumo mũno moire nyĩmbo ciene, rĩngĩ ona ti kũneo kĩa wega, rĩngĩ nĩ mũndũ agagwĩta mũgeke practice, ũkaigua rwĩmbo rũu nĩ rwagĩra, ũkera mũndũ ũcio tondũ nĩ rwĩmbo rwake rwa mbere ndoĩ ũrĩa gũthiaga Nairobi, ambe athiĩ eke practice wega mũciĩ, agĩcoka kũigua redio-inĩ rwĩmbo rwake nĩruo rũreka atĩa, kwanathiĩ ũguo twanamenya, no rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩgĩka. Na nĩ ndĩrarigwo mũno ũrarĩhia 2,000 na ndũrenda kũ acknowledge atĩ nĩwe wandĩkĩte rwĩmbo rũrũ, tondũ Kenya gũtikoragwo kwĩna rĩrĩ, gũtikoragwo kwĩna sheria atĩ ta rĩu niĩ ndĩ composer rĩ, gũtirĩ watho atĩ wĩho clear wega atĩ no ngwandĩkĩre rwĩmbo ũrecognize, ũtware kwa copyright uge atĩrĩ rwĩmbo rũrũ rĩ, niĩ nĩ niĩ ndaina, I'm the singer but I'm not the composer. Composer nĩ ũyũ, onakorwo nĩ kũrĩ tũtiũĩ ũguo niĩ ndakũnengere rwĩmbo twĩkaga maũndũ kienyeji, no rũraya rĩ, ũguaga akorwo nĩ mũini fulani nĩ kwandĩkĩrwo andĩkagĩrwo nĩkĩ, nĩ kũrĩ songwriters na nĩ andũ maikarĩte wega mũno tondũ maanaga their daily bread through songwriting, no gũkũ Kenya ti ũguo, ithuĩ twĩkaga maũndũ kienyeji. Ningĩ nĩ ũndũ wa kũigua imwana ici irokĩra tha, tondũ aingĩ matiũĩ gũ compose nyĩmbo no nĩ marenda kũiguĩka nĩ aini, rĩu ũkamũteithia ũkauga atĩrĩ Ngai endaga ona nĩ magateithia ciana ciakwa, tũtimakaga atĩ nĩ ngĩinia tũkuona ihinda rĩu, aca. Na rĩu nĩ ũrona ta kwĩna picha ya aini angĩkorwo we nĩ composer iria andũ aingĩ mũno. Reke njuge atĩrĩrĩ, wa gwĩteithia thĩinĩ wa music nĩ eteithirie, tondũ kwĩ hĩndĩ kwarĩ mbeca, aini acio a tene gũtangĩũka kĩũndũ kĩngĩ gũthondeka ũndũ mangĩteithia rĩ, ndikuona aini acio a tene tũgĩteithĩka rĩngĩ, no gũkire kaũndũ kangĩ gũtuĩke atĩ andũ acio YouTube, andũ othe nĩ maingĩrio YouTube, nĩ tuona andũ a gũtũteithia, nĩ tũrĩonaga kanyamũ, no as long as gũtirĩ nyĩmbo tũrendia, gũtirĩ CD tũrendia, ndũkĩrĩ YouTube-inĩ, ona akorwo wĩkuo ndũkinyĩtie subscribers arĩa marendeka, ndũkinyĩtie views iria ciendekagwo atĩ cia kũrĩha, rĩu we ndũngĩkĩrĩha we rĩu, na nginya performance ya ona performance ũtekũiguĩka redio-inĩ ũretwo nũũ, ũretwo nũũ kĩrabu, na kĩrabu kĩendaga mũini ũramenyeka, rĩu nĩkĩo kuona rĩu arĩa me igũrũ megũtũra metagwo, ihinda rĩao rĩthire gũke aini angĩ ũguo, matigĩre angĩ ũguo, no inyuĩ harĩa mwatigirwo noho, Ngai atangĩteithia rĩu na inyuĩ mũkĩre na njĩra ĩngĩ, na nĩ ndĩrakena tondũ rĩu thikũ ici nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩretwo ngogoyo ũguo, rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩu gĩkwo nĩ magererie kũ broaden
ngogo ĩyo ĩtige gũtuĩka nĩ andũ atano mongongerere odaini aya me haha gĩtagatĩ mariganĩire andũ rĩu ta Karanja David, Kahiga Stone, Wamũmbe, kũrĩa angĩ metagwo Wacira wa Karangatha, ũguo wa Sam J, ona ithuĩ tũgakĩheo kahinda kamwe tũgathiĩ kũ-perform hĩndĩ ĩyo ya ngogo ĩyo tũkaririka tũgakĩona kanyamũ, tondũ rĩu arĩa ma-performaga nĩ arĩa na hau kaberebere, aya gĩtagatĩ a 90s bado tũtirĩ tũrakinya ngogo ĩyo, no nĩ ũkũigua rĩu nyĩmbo citũ ithuĩ tũtuĩkaga twĩ ma-legend, no nĩ ma-legend matarona kĩndũ. Yes. Ngũria he handũ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa YouTube na CD na ngĩririkana tũgĩũka gũ transition kuma gwĩ CD twaingĩrire YouTube yakwa affectire na njĩra ĩhana atĩa? Reke njuge ona to niĩ nyiki nĩ karibu industry yothe ya music, tondũ nĩ ndirikana rĩu ta producer ũcio wakwa ũcio wa Dekodete Kagwacĩ nĩ aregeire o kũrĩa kwa makaceti akĩrega ona kũruta VCD na CD, agĩikara tu na kaseti. Rĩu ũcio ũkire ahĩtũkĩtwo nĩ mahinda agĩũka akĩhinga, na mũico agĩcoka agĩthira na Ngai akĩmwĩta nĩ ahurũkire. Ngai amũige wega kũu igũrũ. Rĩu ndauga rĩ maũndũ ta marĩa mahĩtũkaga andũ, rĩu ũcio ahĩtũkirwo nĩ kĩndũ ta kĩu tondũ nĩ aremeire o harĩa. Rĩu nayo aini aya angĩ nao rĩu mendagia VCD rĩ, nona VCD nĩ ciaga gwa gũthiĩ. Nĩ ũrorwa niĩ kwenda nĩ ndirikanaga mũthenya wakwa wa mũthia kwendia, twathiĩte na Boni wa Ruce kwendia na gũkũ Mũrang'a, niĩ ndendirie tũ VCD tũtũ, Boni nake akĩendianga kamwe, nĩ gwatuka nĩ tũrenda kũinũka. Boni akĩnjĩra rĩu hii ni kazi gani Kahiga, twaingĩrire o handũ hau hĩndĩ ĩyo nĩ twanyuaga tũgĩthiĩ tũgĩtia manuthu tũkĩnyua kiugo ũndũ ũcio nĩ twaninaga naguo, reke ũthiranĩre na kũũrathima. Twathi rĩu gĩkuũ gĩa VCD rĩ na wendia wacio rĩ twaũrathimire na tũnuthu tũu, ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. Yes. Na he rwĩmbo ndĩraiguire waina rwa ũndũire na kanitha, nĩkĩĩ kĩrakũgucĩrĩirie uine rwĩmbo rũu? Okay, rwĩmbo rũrĩa rĩu latest rwakwa rĩ ndarekondire Ndithemba rĩ rwetwo Kanitha na Ũndũire, tondũ nĩ kũrĩ na mbara ĩkuo rĩu ĩkuo ya ũndũire na kanitha, na tiga nĩ andũ makĩmĩoya ũru rĩ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mbara atĩ such atĩ andũ makamenereria arĩa angĩ. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, we akorwo wĩ wa ndua wathondeka ũgũcoka ũndũire tiga gũtinda ũkĩingĩrĩrwo mũno, we twarana na ũndũire tondũ nĩguo ngoro yaku yeka atĩa. Ũrĩa ũkwenda gũikara na ũkristiano na arũmĩrĩre kanitha rĩ, nĩ arũmĩrĩre kanitha hatarĩ mũndũ ũkũmũria, tondũ akũrĩte onetio nĩ aciari ake kũu nĩkuo Ngai akoragwo kanitha-inĩ, kũu nĩkuo andũ arĩa athingu monganaga marũmagĩrĩra Bibilia, matarĩ ũndũ ũngĩ magwĩtĩkania naguo. Ũguo we wa ũndũire tiga kũruma mũndũ wa kanitha na tiga kuona tarĩ mũndũ mũkĩgu, tiga kuga atĩ nĩ acolonizĩtwo meciria make, tondũ ũguo nĩguo rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩra andũ a ũndũire, problem ĩrĩa ngoragwo ndĩnayo nĩ atĩ tondũ kaingĩ nĩo marumanaga. Christians kana andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa ũngai, niĩ ndiguaga makĩingĩrĩra andũ a ũndũire na ciugo iria andũ arĩa metanaga, tondũ nĩ ndĩkĩroragĩra online. Kwĩ mĩtugo ĩngĩ ona thirikari ĩkananĩtie atĩ no wĩke ũũ, no he handũ ũtangĩgĩkinya tondũ ona watho nĩ ũregete. Ta rĩu ũhoro wa FGM thirikari nĩ yakananirie, no nĩ ũgũkora thĩinĩ wa andũ amwe metĩkĩtie ũndũire ũcio nĩ mara practice na ũndũ ũcio wĩkuo, na ona tũngĩgeria kũũkana nĩma nĩ ũrathiĩ na mbere tondũ no tũrakĩigua. Niĩ ndakire ngĩona atĩrĩrĩ, reke njũke thondeke rwĩmbo rũhana ta atĩrĩrĩ,
ũũ nĩ mwanake mũnini arereirwo kanitha-inĩ, nĩ acoka nĩoka nĩ aheo kĩrĩra kĩngĩ kĩa ũndũire atakĩũĩ na atakĩiguĩte. Rĩu aroka kũhoya kĩrĩra naniĩ ndĩmũtarĩrie ũrĩa gũthiaga. Tũkamba tũgacambua rĩu ũkristiano ũrĩa akũrĩte na njĩra ciake cia ũkristiano aciari ake mamuonirie kanitha, makĩmwĩra o mũthenya wa Sunday nĩ gũthiaga kanitha, wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũraga igũrũ na nowe ũikaraga gũkũ thĩ, mũrũwe wake nĩ Jesũ akuire agĩtũkuĩra nĩguo tuoherwo mehia maitũ, ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie, na tũgetĩkia Ngai Roho Mũtheru. Rĩu ũguo nĩguo akristiano metĩkĩtie. No ũndũire naguo rĩ, ũkĩte na maũndũ mangĩ ma tene ma Ũgĩkũyũ na makarehe argument atĩrĩ, ona before kanitha yũkĩte rĩ, our forefathers kana maguka maitũ rĩ, marĩ Ngai ũrĩa mahoyaga na mahoyagĩra Kĩrĩnyaga, na nĩ amaiguaga na ageka maũndũ wendi wao. Hatikĩrĩ mũndũ ũkĩhĩtĩtie tũkiuge hatikĩrĩ mũndũ ũkĩhĩtĩtie. No rĩ, andũ nĩ maheanĩte, we wenda gũcoka ũndũire-inĩ, coka wega, no tiga kũruma ũyũ ũthiĩte na ũkristiano na ndũkone ta na we wĩ mũkristiano rĩ, angĩkorwo ũrĩa ndarakũranga na ndarĩ handũ mũrakuruhana nake rĩ, tigana nake tiki ũrĩa rwĩmbo rwakwa rũhana ũguo na ndikuona ndiĩ mũndũ ndeingĩrĩra. Yes. No tũrutĩrie. Rwĩmbo rũu tũraina rĩu tũrĩ erĩ. Sami tũinĩte na kanda ĩtagwo Sami Budi. Sami Budi nĩ kĩũria aroria na niĩ ngamũcokeria. Rĩu pati ya Sami aranjĩrĩria kũũria atĩrĩrĩ, wewe nĩkĩĩ mwanegena ũguo? Sami aranjĩrĩria na kĩbugo kĩauga, ũtigũkũgwo kahiga nĩria wandakũrokera, ndĩna ciũria ngiri bote cia ũndũire wa Gĩkũyũ, tondũ kĩrĩra ndĩraigua Sami nĩkĩra ndukania, gwatanda njĩra nĩkĩ na ũndũire njĩra nĩkĩ, ndoka waniĩ ũndarĩrie tondũ niĩ ndĩmũtukanĩre, ndoka waniĩ ũndarĩrie tondũ ndĩmũtukanĩre. Na niĩ ngakĩmwĩra kĩrĩra nĩ ngũkĩmũhe ngamũhe ũrĩa njũĩ. Rwĩmbo rũrathiĩ ũguo. Yes. He ũndũ wa gweta no nyende kũmenya tofauti ya ũndũire na ũtemi. Ũndũire rĩ, nĩ tũngiuga na kĩndũ na ta Gĩthũngũ rĩ, nĩ ta traditional custom ya o kabira o rũrĩrĩ rũrĩa makoragwo metĩkĩtie. Nĩ metĩkĩtie maumire kũ, nĩ metĩkĩtie Ngai wao, nĩ metĩkĩtie, yani kĩhumo kĩao nĩ moĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ rũtoĩ kũrĩa rumĩte. Tũngĩrũmanĩrĩra na ũndũire nayo custom rĩ, tuge custom nĩ mĩtugo ya andũ acio. Ta rĩu thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, tene kũringana na tũthomaga tarĩ history rĩ, moĩ Ngai wao aikaraga Kĩrĩnyaga. No ũhoro na mĩtugo ĩrĩa Agĩkũyũ acio mekaga tene rĩ, nĩ kwarĩ ũhoro wa irua rĩaruithagio imwana na nginya ona twana twa airĩtu nĩ twaruaga twakinya ihinda rĩatuo. No mahinda nĩ mokaga macenjĩte, magacenjia, mũkarekia maũndũ mamwe marĩa negative, mũkoya marĩa positive. Ta rĩu akorwo nĩ ta wanduga ũngĩenda mũirĩtu wakwa rĩ, nĩ ũĩ no nginya ũke ũracĩrie mũirĩtu ũrĩkũ. No gĩũka kũndacĩria niĩ rĩ, no nginya wambe ũtuĩrie kana niĩ na niĩ nĩ ndacĩirie nyina, nĩguo ndũgeke atĩa, ndũgakĩre kĩagararu na niĩ ndigakorwo ndĩna tamaa ya mbeca ndĩkĩamũkĩre rũracio rwaku na nditwarĩte rĩu ĩyo nĩyo rĩu mĩtugo ya ĩrĩa mĩega nĩ tuoire na nginya up to date noguo twĩkaga. No ĩrĩa mĩhĩtũke nĩ mahinda rĩ, ona wethie ĩtigĩtwo na ĩyo nĩyo tofauti ya ũndũire.
na ĩngĩ nĩ ĩthiaga ũguo ĩkaringana. Christians ngire ona matiracagia na ti ũru kũracia ti ũru. Rĩu ũyũ nĩ ĩthiaga ĩtwaranĩte, no hoka nĩ ũhoro wa circumcision ĩyo ya FGM makorano. Tũgĩũka kũrĩkĩrĩria nĩ gũkoragwo na ciama cia aini. Ndiũĩ kana we wĩ thĩinĩ wa kĩama gĩothe? Nĩ ngoragwo ndĩ mũmemba wa MCSK, ndaingĩrire 1995 na no ngoretwo ndĩ mũmemba wa kĩama kĩngĩ gĩtagwo Performers. Performers rĩ nĩ kĩa aini arĩa mathiaga kũ-perform irabu-inĩ na comedians na actors. Rĩu nĩkĩo gĩtagwo Performers Rights Association of Kenya, ũguo ũtakiuguo. He kĩngĩ gĩtagwo Kenya Association of Music Producers. Aya nao nĩ mũndũ wandua, angĩkorwo we nĩwe wĩrutĩire rwĩmbo rwaku rĩ, hatirĩ mũndũ wa gũteithĩrĩirie na mbeca, nĩwe wetwarire studio, ũkĩrĩha studio, ũkĩrĩha ahũri, ũkĩrutĩra maratathi, ũkĩĩkĩra marketing rĩ, we nĩwe producer. Ũguo wĩ eligible kũingĩra kĩama kĩrĩa gĩa camp. Niĩ nĩngoragwo ndĩ thĩinĩ wa ciama icio, na nĩ magĩikaraga rĩngĩ ũkaigua nĩ matũikio kanyamũ, onakorwo to kanyamũ kanene rĩ, nĩ tũ appreciate-aga nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ciama icio. Na makĩria kĩama gĩa camp niĩ ndĩkĩendeire, the more wĩna nyĩmbo nyingĩ noguo wamũkagĩra mbeca nyingĩ, na nĩkĩo niĩ itakĩmakaga atĩ ona ndatunga nyĩmbo rĩ, nyingĩ onakorwo itiũĩo rĩ nĩ andũ rĩ, thĩinĩ wa kĩama nĩ kĩra recognize he mũini wĩtagwo ona nĩ arĩ production nyĩmbo nyingĩ. Nĩ ngenagĩra ũguo. Yes. Koguo no uge ciama ici nĩ citeithagia aini? Tiga nĩ gũkĩgĩa nacio ciĩ haro, handũ hothe kĩti hena mbia rĩ nĩ harĩ mbara. Nĩ irehaga ũkaigua nĩ kweyumĩria gĩkundi fulani nĩ gĩachochera, kĩama kĩu nĩ gĩatunywo license, mwaka mũgima rĩ kĩama kĩu gĩtinarogota onakĩ, no nyĩmbo cianyu gũkũ no irahũthĩrwo. Ũguo mwaka ũcio mũgima hĩndĩ ya mũrarũa rĩ, hatirĩ kĩndũ mũini egwĩka atĩa ekuona. Ta rĩu kĩama kĩa Music Copyright MCSK kĩrĩga kũhe andũ mbeca tene tondũ nĩ gĩatunyirwo marũa. Rĩu mangĩaga kũheo marũa marogote mbeca rĩ, mangĩruta mbeca kũ cia gũtũhe? Ũguo kĩndũ niĩ kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩ aini maikare mena wendo na maiguagĩre aini arĩa matathiaga performance kũndũ, makamaiguĩra tha, makamenya kanyamũ karĩa maraheo harĩa nĩ MCSK, onakorwo nĩ ngiri icio igĩrĩ rĩ, we wĩ mũini ũraina na nĩ ũrathiĩ performance na nĩ ũretwo kũndũ kũngĩ ũka perform, no wage kuona ngiri icio igĩrĩ ciĩ nyingĩ, no mũini ũrĩa wĩ gĩcagi rĩ no imũteithie mũno. Ngiri icio igĩrĩ no imũteithie mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna marumbano thĩinĩ wa ciama icio rĩ, mũndũ ũrĩa umiaga nĩ mũndũ ũrĩa ũtarathiĩ handũ, nĩ mũmemba, nyĩmbo ciake itirahũrwo redio-inĩ, ndaragĩthiĩ performance na ndarĩ kĩndũ arakĩona thĩinĩ wa MCSK. We nĩ ũrĩ wekora gĩterengei-inĩ gĩa kũingĩra kĩama gĩgacoka gĩgathira? Twanakorwo na ciama nyingĩ cioka cihanĩte tarĩ gũteithia aini. Harĩ kĩama kĩanjĩrĩirio kĩa aini a Mũrang'a gĩetagwo Mũrang'a Artist Association, kĩndũ ta kĩu ũguo, na no nĩ twakĩingĩrire, registration yarĩ 3,000 anga 3,000 kana 1,000 ndiaririkana wega. Nĩ twaingĩrire kĩama kĩu gĩkĩrogotanga mbeca citũ gĩcoka gĩkĩgamba chibi gĩgĩkira, mbeca citũ ikĩnyua maĩ, na gũtirĩ mũndũ twaragĩria gũtwĩra ũrĩa gwathire, anga gũtirĩ ona waumĩrire gũtwĩra atĩrĩ mbeca cianyu rĩ, arĩa maingĩrĩte kĩama kĩu kĩa Mũrang'a Artist Association rĩ, no mũgĩre tondũ kĩama nĩ gĩathirire, members nĩ maregire gũ-contribute ũrĩa gwathite, magĩtwĩre kaũndũ ta kau, no gũkira makirire. Tũgĩkĩmenya atĩrĩ no ũkora ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa music, mbeca nĩ kũrĩo ciarĩa, nĩ kũrĩo ciarĩa no gacĩra ciethagĩrwo. Tũgĩũka nĩ kũrĩkĩrĩria, ũngĩra mwĩroreri atĩa na mũini ũrĩa ũreĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũthia? Ũndũ ũrĩa ingĩra upcoming artist nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kũina na wĩna passion ya kũina, ndũgakue ngoro na kwĩna mathĩna.
ĩtĩkia biũ atĩ no ũkaina na nyĩmbo ciaku watungatiga wĩikaraga nacio atĩ nyũmba ũkauga atĩrĩ ndũkũinĩra mũndũ mũrataguo rwĩmbo atĩ ndakaiya. Thikũ ici andũ matiaga nyĩmbo, inĩra mũini, inĩra mũrataguo aigue kana hena ki kana rwĩmbo rũrĩ ũndũ rũrauga, no agũtare akwĩre atĩrĩ haha rĩ ũngĩraugire ũũ nĩguo we. Na nĩkĩo ũrona nyĩmbo nyingĩ iria irainwo thikũ ici rĩ ciĩna na gĩthũngũ tũmĩtaga vulgarity, ciĩna waganu mũingĩ na andũ nĩ marona tarĩ guo tarĩ yo fashion, no ti fashion. Tondũ rwĩmbo rũu waina rwĩna ciugo itarĩ njega rĩ, mĩaka 20 warũina wĩna mĩaka 20, mĩaka ĩngĩ 20 ĩgũka ũgakorwo wĩ 40 na ũgakorwo wĩ baba wa twana. Ndũkenda rwĩmbo rũu kũhũrwo wĩ hau nĩ ũgaconokaga. Ũguo compose na wĩine kĩndũ kĩega atĩ ona rũngĩkainwo wĩna mĩaka 40 50 ndũgaconoka na ndũkaugaga redio ĩhingwo atĩ rwĩmbo rũu no nĩwe wainire. Neaga mũrataguo agathikĩrĩria kĩrĩa ũkompocete na ndũgetigĩre kũiga andũ matianaga nyĩmbo thikũ ici. Kerĩ, inyuĩ upcoming, angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka cover song ya mũndũ rĩ, mũkore ariai nake, rĩkanĩrai. Aini a tene matirĩ mathĩna mau atĩ makũregana nyĩmbo. We angĩkorwo nĩ ũkwenda kũina rwĩmbo rũu ũrwĩke cover rĩ, aria na mwene no ndũkarwĩkĩre na kũu mwene atĩ arauga redio, nĩ mũgũtwarana ũru tondũ rwĩmbo rũu rĩ nĩ protected nĩ arwandĩkithĩtie kũrĩa gwa copyright. Na we no wone ũru, tiga nĩ andũ maiguanagĩra tha rĩ, kuoya rwĩmbo rwa mũndũ ũkaina atakũhete rũtha rĩ, no ta gũthiĩ gwake nyũmba ũgakua TV yake kana kĩndũ kĩrĩa egũrĩire na no woho na faini nditũ. Ũguo wĩhang'ie thiĩ warie na mũini ũcio na ndangĩrega. Ta rĩu niĩ harĩ andũ mangorete na mageka remix ya big name, niĩ ndikoragwo ndĩna issue as long as nĩ twaria nawe ũhe kĩndũ kana wage kũhe, bata ndakũhe kĩ rũtha, niĩ tũtikorania nawe. Rwĩmbo rũu rũngĩthiĩ rwĩke wega it's well and good, ona niĩ no ngakena na ngona he mbeũ ndekire atĩa ndakũririe. Nao viewers aya matwĩroragĩra, kĩndũ kĩrĩa ingĩmũhoya tondũ rĩu gũtirĩ kĩndũ tũmwendagĩria, kĩndũ kĩrĩa ingĩmera meke nĩ matũteithie tu o kũingĩra YouTube-inĩ, wona Kahiga Stone ũgathiĩ channel-inĩ yake ũgasubscribe, gũsubscribe, ngagĩa na views nyingĩ nĩguo nginyie harĩa hakinyagwo ha kũrĩhwo nĩ YouTube. No itakinyĩtie subscribers arĩa mendekaga rĩ, niĩ nyĩmbo ciakwa ndikarĩhwo, ciĩ kũu YouTube no ndikona mũndũ wa gwĩka atĩa. No mũtũteithie tondũ itikostaga mũndũ kĩndũ. We thiĩ tu wakinya harĩa ũkahũra ũguo tuma nĩguo tũkokĩre tondũ twĩ thĩ, na andũ arĩa mangĩtũteithia nĩ inyuĩ eroreri aya nini na arĩa mwendete music, tondũ nĩ njũĩ Makenya nĩ mwendete aini biũ. Aini generation ĩno ĩkuo hĩndĩ ĩyo twainaga rĩngĩ mũkorwo mũtiarĩ kuo mwarĩ o andũ anini, no mũtũteithie mũno korwo no mũsubscribe channel-inĩ citũ. Ũguo noguo ingĩmũhoya. Yes. Mwena wa YouTube ta matarĩrie mwena wa YouTube ũgũthiĩ ũsearch Kahiga Stone na nĩ ĩgũkũrehera Kahiga Stone official, ĩkũrehere na nyĩmbo ciakwa ciothe. Nyĩmbo iria ciĩ hau njĩkĩrĩte nĩ njĩkĩrĩte video, nĩ njĩkĩrĩte audio, thiĩ tu ũci-watch no subscribe no share, ũguo ndore kana nĩ ngũgĩkinyia. Gũkũ nenda-inĩ ici ingĩ cia ũkinyanĩria wĩtaga atĩa? Niĩ njĩtaga Kahiga Stone, no search Kahiga Stone Facebook, no search Kahiga Ngũgĩ, no search Harrison Kahiga. Niĩ no Facebook tu, kũu kũngĩ ndikoragwo kwa Instagram na Twitter na LinkedIn, kũu guothe kũngĩ ndikoragwo. Niĩ nyendaga gũkorwo rĩu ndĩrĩ o icio tu. Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ? Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũnginyĩra rĩ, no ahũthĩre namba yakwa nĩ 0720 8287 90, 0720 8287 90.
Njĩtagwo Kahiga Stone. Na Ngai amũteithie mũno na amũrathime. Thengiũ mũno nĩ twakena nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku. Na ningĩ gwĩtĩkĩra gũ-feature thĩinĩ wa show ĩno itũ. Na njuge Ngai akũrathime. Na tũkwĩhoka atĩ nĩ magũka ma-subscribe. Na arĩa mangĩbatara nyĩmbo nĩ magũka makuone kando. Njĩtagwo Kate Infinity. Hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera gwa Kate kana kwa Wandũ wa Mwangi, ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩhit the subscribe button, or ho you can like the video, you can share. Hangĩkorwo wĩna kĩũria or any view, no ũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section, tuonane rĩngĩ wendi wa Ngai. Na nĩ ngĩkiumĩra ngarĩtwo Wandũ wa Mwangi. Ndĩmũririkanie atĩ koguo mwakĩrwo nĩ Kahiga Stone. Mũririkane gwĩteng'era harĩa mwena wake wa YouTube, na link ĩyo ĩkorwo hau thĩ wa screen yaku. Ngakiumĩra o rĩngĩ niĩ ngakwĩra njĩtagwo Wandũ wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane.